18. Thank you so much. Nĩndakũgeithia mũrori wakwa, ndĩna mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro atĩ nĩũtindĩte thayũ. Na kũrĩ kũrĩa guothe watinda maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra. Na ngacokeria Ngai ngatho mwene hinya wothe nĩ tondũ wa gũtũhe mweke wa kũgomana hwaĩ-inĩ ũngĩ twamũtigire mũthenya wa Sunday tũkĩhoya Ngai atĩ angĩgatũhe rũtha tũtũngane nawe. Nĩ tũkamũcokeria ngatho na nĩ tũkwenda gũcokeria mwene nyaga ngatho nĩ tondũ wa gũtũgitĩra wiki ng'ima. Na gũtũhe mweke ũngĩ wa kũnyitana thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga kwambĩrĩria rĩu thaa 4 nginya hĩndĩ tũrĩrĩkĩrĩria. Ngacokia ngatho cia mwanya. Wĩ mwega. Wiki yaku ikoretwo ihana atia? Nĩ njĩtwo Ngugo wa Karanja MC, mũmbũi wa mbare ya marigũ kinyamũkĩre mweke kumagia huko studio cia Kameme TV. Na tugacokia ngatho cia manyo thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga na ngwĩraga tabara ya kwĩbanga nĩ tabarĩra yaku ĩrĩa kwaragĩria maũndũ ngũrani megiĩ mũtũrĩre na tũkahota kwĩitũra na gũthoma maũndũ ngũrani marĩa megũtũma mũtũrĩre ũthiĩ na mbere na kũhũtha na tũkona to ithuĩ tũragerera maũndũ maritũ na tũkona tũrabatara gwakana tũgabatara kũnorana nĩgetha maũndũ mothe matuĩke magũkorwo makĩgacĩra. Twambĩrĩrie tabarĩra ngwĩraga nĩ wega gũkorwo ũkĩhũrĩra andũ 3 thimũ nĩgetha ũmenye twambĩrĩrie tabarĩra ya kwĩbanga. Hũrĩra andũ 3 menye twambĩrĩrie tabarĩra ya kwĩbanga. Number 2, tũkwĩraga tabarĩra ya kwĩbanga ĩkorwo Ngai nĩ akũrathimĩte na mũthuri kana akũrathima na mũtumia. Tabarĩra ya kwĩbanga nĩ ya family, tũthondeke family citũ cicokerere na igĩe na hinya nĩgetha maũndũ mothe matuĩke ma gũkorwo makĩrũgama. Na twakwĩra atĩrĩrĩ, Kameme TV nĩ kũheaga mweke wa gũthiĩ na mbere gũkorwo gĩtwarĩria. Ithuĩ twaragia haha tukuga atĩ nithuĩ tũĩ maũndũ maingĩ mũno, kwĩna andũ aingĩ mũno moĩ maũndũ maingĩ mũno. No ithuĩ Ngai agatũiguĩra na agatũhe mweke o nakĩo tũkũheaga mweke oro nawe wa gũthiĩ na mbere gũkorwo gĩtwarĩria kũhĩtũkĩra Kameme TV Kenya. Ĩyo nĩ Facebook, ũgĩthĩinĩ wa Twitter, Instagram na YouTube na kũrĩa kũngĩ guothe nĩ Kameme TV Kenya. No twandĩkĩre ndũmĩrĩri kũhĩtũkĩra 21182. Ona no ũthiĩ Facebook ya Ngugo wa Karanja MC Official nĩ ũgũtwamũkĩra kũu guothe na tũkĩranĩria na njĩra njega na woni waku kana ũndũ wothe ũngĩenda gũtwĩra kana ũndũ ũngĩenda kuongerera thĩinĩ wa tabarĩra ĩno tũkorwo tũkĩhĩga nĩ tondũ gũkorwo ciuma ĩnorage ndĩrĩ. Niĩ wĩra wakwa nĩ gũtigĩra atĩ ndoria ciũria na ndatereba tabarĩra ũcio nĩguo wĩigĩki ũrehetwo no hetwo kawĩigĩrĩki kanini ka mũndũ wothe ũrĩa tabarĩra ya kwĩbanga atĩ ũgĩthiĩ na mbere na kwĩra tabarĩra ya kwĩbanga nawe nĩ gũbanga kĩmũhuko o ũguo tu na ngwĩraga tũbangaga mũndũ kĩmũhuko mũndũ ũrenda mũndũ wĩtĩkĩtie atĩ mbeca icio nĩ tũkũheana na mũndũ takuaga ngoro kũgeria no ũmũthĩ no tũgũkorwo kũnengera mweke ũngĩ wa kũgeria nĩgetha tũgĩikie mbere hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Wĩ hau na nĩ ũigua nĩ ũcokete thĩ kĩmũhuko no wende tũgĩikie mbere hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ũrabatara gwĩkora ũndũ mũhũthũ tu kuoya thimũ yaku thiĩ kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa wathi kwa Paybill wathi kwa Paybill wandĩke 919155 account rimĩkĩre Kameme wĩkĩre ciringi 99 andũ metagwo Ndumu na Roto maroiga kĩroto gĩaku gĩa kũiga biacara kana ũkorwo wĩna kaũndũ ũkwenda kwambĩrĩria no gĩkinyanĩre angĩkorwo nĩ ũgwĩtĩkĩra kũhũthĩra mũtaratara ũyũ wa kũingĩra kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa wathi kwa Paybill wathi kwa Paybill wandĩke 919155 account rimĩkĩre Kameme wĩkĩre ciringi 99 warĩkia ũguo wĩkĩre okay nĩgetha njoke ngũnengere mbeca kwĩna mũndũ kwa ciringi 300 ũngĩtũkwa ciringi 300 ũngĩtũkwa 30,000 ũngĩtũkwa 30,000 mbeca icio ciothe nengeretwo nĩgetha ngũnengere ikaro kĩgeragia nongera TV-inĩ yaku nĩ hegwĩkĩrwo namba ĩyo nĩgetha ũikare ũkĩgeragia nĩgetha tũkũnengere mbeca thutha wa kahinda gatarĩ kũnene tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ya kwĩbanga. Ũmũthĩ nĩ ngũharĩria ageni a mwanya tũgũkorwo tũkĩnyitana na hwaĩ-inĩ ũmũthĩ arĩa tũgũkorwo tũkĩũria ciũria is a very good team na nĩ njũĩ nĩ ũgũthoma maũndũ maingĩ mũno. Karibuni sana. Kuoneka bingo na Sunday nĩ mũthenya ũkoragwo wĩ kĩrĩ mũritũ ta Reverend na mũtungatĩri Maina na Vaisa tũgĩtinda tũkĩrũra nake gũkũ Sunday tũtikĩrĩ no tũkĩrũkorwo tũkĩrĩrwo bize. Karibuni sana. Gũkũ nĩ gwa Kameme nĩ kwĩbanga nĩ ngwenda twambie na kũgeithania na Reverend Chege nĩ wakwambĩrĩria na gũtũgeithia twĩre marĩtwa maku na ũgĩtwĩre kũrĩa ũtungataga na tũgũcokia ngatho. Na kamera yaku nĩ ĩno. Thank you so much mama wa mũrĩo na the kwĩbanga family. Niĩ njĩtagwo mũtungatĩri Steven Mwangu wa Chege mũtungatĩri mwamũre thĩinĩ wa kanitha wa ACK na Jesu nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Kwa ihinda rĩrĩ ndikoretwo ngĩtungata no ngoretwo ndĩ barũthi wa kĩrĩgĩrĩro kũrĩ andũ arĩa makoretwo makĩgerera mahinda maritũ makĩria mũno ũhoro-inĩ wa addiction ĩrĩa nayo ona ni mwathani andoranĩirie. Ngĩrĩ na family ndĩna mũtumia wĩtagwo Monica na ndĩna kĩmwana gĩtagwo Chege na currently ngĩrĩ kũrĩa Limuru nĩkuo mwathani ahete mweke wa gwĩka ũguo ndĩragĩka na nĩ ngũgĩcokeria Ngai ngatho mũno. Ndatinda wega nĩ nyuma kanitha
ndo ingi twako meciragia mutungatiri Chege riu ndagithiaga kanitha no mwathani akuhete mweke wa gutinda na andu ethi kuria Kikuyu tugiciria horo wa muturire makiria muno ngimera memenyerere muno matigatuike akuhuthiriria muturire wao wa withi tondu kuhuthiriria kuu nikuo kwanatuma amwe aitu na twarereirwo kanitha na tukaheo mataro maingi twikore tukigiana na hatiko cia miturire tukaigua tutingienda ngimagerere hona no twatinda na mwanake murata wakwa muini witagwo Mose worshipper uria ugaga ngai uyu utaremagwo ni undu ucio niwe eguturira na twatindania nake ndaigua wega muno tondu nyimbo ciake ni cindathimaga tondu ona rugano rwakwa na muturire wakwa ni wira wati ngai gutiri undu ngimurema na nikio tukite gukwira muthikiriria na mutwiroreri gutiri undu ngirema in layman's language ogramera atiriri tondu guo mekunyitana ihenya ati uyu ni mutungatiri Chege no ndaratungata tha ici niki gwathire undu uria munene na second 10 ugu nigetha undu uria gwathire ni atiriri ngugi mutungatiri Chege ri ni ageire na thina wa kunywa njohi na kumikemba biu tondu niguo kwendaga njue nigetha riri mumenya mutungatiri ni anyuire na kara na nikiokire nayo nigetha tondu already mundu ukiamuro na no mutungatiri ona riu tha ici kiugo kia Ngai kiugaga atiriri ngugi wa karanja Aroma 28:11 na githungu tondu njui nikio tanyitaga na ihenya no mutwiroreri ni agugutariria ri the call of God and the gift of God is irrevocable mwito wa Ngai na iheo cia Ngai citingituika revoke ni ndamurirwo na ngikirwo eno na nio ndatuire ndirireirie ndi mwana utire mundu ungiminduta ngingo ndukamake tondu riri onacio maratwirorera tungatiri matanyuite neo hare maundu matare maraumbũka no mekaga maundu tondu no andu mandiko migaga atiri tona ndikiro wa kanitha ati tungiuga tutiri ehia tungitua Ngai wa maheni koguo ni uhoro mwega tokuga wa kanitha ndari mutungatiri waku ndakuheaga giathi ari mutungatiri wakwa koguo ona ndirakimumeja no kandara na thamuno niguo ngunengererie ndibei tari akeri kai cwende kurekageria ndani chambo ithire haya karibu sana reverend tuna vaisa ndugitugeithie na kamera yaku ni ire namba 3 marari wa Kameme TV ne ndakugeithia especially channel no ya kwibanga tukie na twibanga ngitagwo Faiza Wanjiru ndie ndi mutarani kana tugitaga na githugu addiction counselor ni mundu ngereire ohoro nie to joy ni nyuite indo nyingi ni uthite nginya heroin ya fagi na maundu maingi mera na to maundu tuingi so ni rugano ruraihu currently ndira work na Smek Rehabilitation Center ekuria Murang'a handu etagwo Kongo-ini ada director Kimencho na I salute ni ndakugitha ndone ujiroreire ndamenya ni ujiroreire the Smek fraternity ndamugeithia muno tondu na ciana ciakwa nyendete iria ndindaga nacio Dante Brian othe ndamugeithia I salute you umuthe tukinya nigetha twibange ndi muhonoku thia kanitha wa ACK Mukoria Hungu no muthe nikuo twatinda tugitungatwo ada Canon Gicigo ni murata waku na ni njui ni aroreire ni akumenyaga ni ndiroka na ngateka muno ni ati muthe ni wanjitira hunjia bado no ngoragwo na kia mathiaga kia young parents agikuyu ni ndamugeithia muno na ndimwendete bado he gikundi tukorwo nakio kia Ebenezer ona nyu ndamugeithia muno mututhikirie nginya tureke ndoigwa nginya hunjia ni manyuaga koguo ndukanemere utie mundu tangikora tuaga addiction ni murimo and if you are not infected akodore infected we are affected totota mutungata ndeuga ni anyuire ri no na bishop na ria ngiothe ni matukira affected tayo na gutungata no tukira affected so riu nikio tugaga uyu ni murimo na gutie mundu tanginyita good abonyitirire hau uguo tia kunjikia into temptation ya kuria reverend Chege kana hindi yo aheage athio nake ni akundaga do not take me there twakunyita mothe ndikwenda kuria mutungatiri wakwa ciuria ndikwenda gwika uguo Reverend Maina ndutugeithie na kamera yaku nino number 1 nindacokia ngatho muthikiriria witu wa kwibanga na kahinda gaka na thikiriria othe a Kameme TV ihinda-ini riri ria kwibanga family nindamugeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani na ndacokia ngatho ni gukorwo ndi mbere yanyu na gukorwo nginyite thiini wa Kameme TV mbere nene ni ngwamba kugeithia mutumia wakwa nyina wa Kevin na ndimwire ni nginyire o uria kuhaririirie ni ndakinya ndina hinya muingi na twana twitu Kevin na Rinet na Denzel
nĩ tondũ wa gũkorwo ihinda rĩrĩ Ngai nĩ atũhengere na atũhengere chance ĩngĩ ya gũka nĩgetha tũkorwo tũkĩaria ũhoro wa mĩtũrĩre itũ na ũrĩa gũkorwo ĩkĩagĩrĩra, na inyuĩ mũtuĩkĩte affected nĩ maũndũ, mwĩtĩkie Ngai nĩ arutaga andũ kũndũ kũrĩa gũtarĩ kuroneka ta gũtangĩgĩa agatũma kũgĩe nĩ tondũ wa Ngai. Na mbere ngũgĩ nĩ njokagĩria Ngai ngatho nĩ tondũ maitho ma andũ mangĩkũrora nĩ monekaga na mũndũ akũrorete akona to tangĩkinyanĩra. No mbara ciothe na mbara na magerio mothe shaitani atũgeragia na ndarĩ ageria mũndũ ũtarĩ na kĩndũ thĩinĩ wake. Koguo mũndũ wothe ũgeragio na akahora mbara na akahotana, ndĩna wĩira atĩ Ngai nĩ akũheaga another chance na nĩ ũtungataga wega makĩria ya ũrĩa andũ marakuona. Koguo ũgereirio tarĩ mũthigari agereirio thĩinĩ wa training, angĩthiĩ 11 month nĩ akoragwo amenyete, no kĩrĩa akoragwo nakĩo training ĩrĩa agĩa nĩ acokaga agoka kũrĩ mũingĩ, ĩyo nĩyo agĩaga na akagain experience. Koguo ithuĩ nĩ twacokire na Ngai agĩtũhengere chance ya kũmũtungatĩra na tũgĩkorwo tũrĩega tondũ maũndũ mothe Ngai nĩ atũmaga makinyanĩre na tondũ wa ũhotani wake. Amen. Yes. Thank you, karibuni sana. Asante. Thank you. Ona moro nĩtũkwenda kũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩto ya kwĩbanga hwaĩ-inĩ ũmũthĩ nĩgetha wĩtĩkĩre gwĩtwo nĩ hamwe na ithuĩ. Twenda gũkwĩra nĩ atĩ despite maũndũ marĩa mothe ũgeragĩra, onawe no ũkĩre hĩndĩ ĩngĩ no ũhote gũthiĩ na mbere na ũtũũro. Gũtiramakania society ĩrakuoya, gũtiramakania andũ marakuoya na njĩra ĩhana atĩa. Nĩ kũrĩ na kĩrĩgano nĩ njũĩ nĩtũkũiguaga no ngũrani thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga. No ndĩrakwĩra tũgĩthiĩ na mbere na kwĩbanga kwĩna mũndũ ngũbanga kĩmũhuko. Oguo tu tũikarĩte oro ũguo tũgĩthiĩ na mbere ũkaigua ndaringa mũndũ 3,300 ngĩrĩmuringe 30,000 agĩkorwo nĩ egwĩtĩkĩra kuoya mũtaratara ndĩrakwĩra etĩkĩre kuoya thimũ yake. Oya thimũ yake athi kwa M-Pesa, athi kwa paybill, andike 9155 account rimekire Kameme, ekira ciringi 99. Areke wekira ciringi 99 ekira okay. We hau ani ũraigua nĩ cokete thikĩ mũhuko na nĩ ũigua nĩ ũrabatara kũnyitirwo na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Ũrabatara gwĩkora ũndũ mũhũthũ tu we thimũ yaku thi kwa M-Pesa, wathi kwa M-Pesa, wathi kwa paybill, andike 9155 account rimekire Kameme, ekira ciringi 99. Warĩkia wĩkĩra ciringi 99 wĩkire okay nĩgetha ngwe ciringi 3,000. Kwĩna ũngĩgwe ciringi 30,000 na gũtiramakania we wĩtĩkĩtie mbeca icio. Kwĩna nĩmiga andũ a TV wĩra wanyu no gũikara mũgĩbangaga andũ ũguo. No, we wĩtĩkĩtie cioho mũtaratara no ũcio na nĩ wĩkĩtwo thĩinĩ wa skin yaku ya Kameme nĩgetha njuke ngũnengere mbeca thutha wa kahinda gatarĩ kũnene. Tũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa tabarĩra tũkwambĩrĩria harĩ Reverend Chege, ũndũ we nĩ mũtungatĩri wakwa. Wĩiga wĩ mũtungatĩri na nĩ ũkoretwo ũgĩtungata thĩinĩ wa kanitha wa Anglican na nĩma I confirm atĩ mũtungatĩri Chege arĩ mũtungatĩri wakwa, na nĩ twathiaga kũhoya nake na nĩ twathiaga nginyagia nĩ aheaga gĩathĩ kũrĩa St James and All Mateus Memorial Cathedral. Ũngĩkorwo andũ society no ĩrigwo atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo ta wĩ mũtungatĩri na no ũrahunjia ũhoro ũrĩa mwega no ũkorwo atĩ nĩ ũranyua njohi. Wa mbere Ngũgĩ wa Karanja nĩ ngwenda kuga nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũhe this opportunity na kuma rĩrĩa waheire opportunity ya kwaranĩria nawe in your other platform nĩ ĩhete a lot of healing. Kũrĩ kĩũria kĩu woria rĩ, no nyende gũkwĩra ũndũ ũmwe, thiĩte ngĩranagi na ũtũmĩte ngĩe na a lot of courage thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Rĩrĩa waigua mũndũ agĩtwo mũtungatĩri kana agĩtwo the other title in the society, nĩ wega ũmenye icio nĩ title. No nyende gũkwĩra onakorwo nĩ ciũkaga na certain responsibility na call, mũndũ gũkorwo arĩ mũtungatĩri ta niĩ, no nyende gũkwĩra ũndũ wa mbere nĩ atĩ nĩ ndĩ kũrĩa nyumĩte, nĩ ndĩ mũciari wakwa, my mother ũrĩa ũkĩrĩ ho kũrĩa Kameme nĩ ngwenda kũmũgeithia mũno, na my father ũrĩa wapacire no nake coincidentally agĩkuire nĩ ũndũ wa kũnyua njohi, na my brother ũrĩa ũnyumĩte thutha, nĩ ndĩ origin yakwa. Na no nyende gũkwĩra atĩrĩrĩ, ona Jesu rĩ okire na njĩra ya aciari ake, nĩyo mũndũ ũgwĩtwo Jusufu na Maria. Na nĩkĩo kuona mũtũrĩre wa Jesu onake rĩ, mathĩna marĩa mothe magereirwo nĩ andũ rĩ nĩ akũmbanire namo, na nginya agĩkinya handũ onake akĩona atĩrĩrĩ gĩkombe kĩa ruo nĩ kĩnenehire mũno. Koguo gũkorwo ndĩ mũtungatĩri, ũndũ ũmwe thiĩte na mbere na gwĩtĩkia, na ndĩrera atungatĩri arĩa angĩ twĩtĩkie atĩ tũrĩ andũ na mũtũrĩre waku kĩrĩa gĩothe kĩngĩkora mũndũ mũhuro ũyũ wa riũa no gĩgũkore. Kũrĩa ngũthomaga kanitha tũgũthomaga ũhoro wa Ayubu, na nĩyo thimũ ĩrĩa twĩnayo gũkũ mwena wa diocese ĩno ya Kiambu kũrĩa thomaga atĩ nĩkĩ gĩtũmaga Akristiano magerere mathĩna-inĩ.
na kiriganiro gigotwiraga Ayubu ari mundu mwihokeku na murungiriru no gutiri undu onomwe atatunganire naguo wa thina na koguo gukorwo ndi mutungatiri kana we gukorwo uri mutungatiri kana gukorwo uri mwitikia wi muhoi na ni wikaga maundu maria mangi gukorwo wina mwiri na thakame uikarage umenyete gutiri undu utangi gukora na tikuga ati wa gukora ni ukunine wa gukora ri ni ugwake uthie hau hangi kindu kiria ithwe twikaga na ni hona ni ndagereire na ni hatumire nderethe muno na ni kio njokire niguo andu aria maragerera maundu maritu mamenye ati kwina undu umwe ungihota kwiriukia naguo undu uria ukoragwo uri muritu muno twagerera magerio ngugi umuthi ungithie ukore mutumia waku ni orire ni athire no ngotie kuhuthira wa producer itu etagwo Jamu ungithie ukore mutumia waku ni athire ukwambia ni orire ri no ume studio ukore ni orire auge ni ri ndiahikagira mundu rithia wira utuku nie ni ungianjirite ukwambia kuona maundu na dimension ya umundu wambie kwirwo ni arombirwo wambie kwirwo ki na wambie kugia na those logistic tondu wi mundu no riu ri maita maingi ria twala maundu na perspective ya umundu ni tuhingagwo muno tugateretha muno otore Ayubu aterethagio ni andu ni arata ni mutumia no nyende kwira mwiroreri atiriri mutungatiri akoragwo ari mundu ni ndi mutumia witagwo Monica na ni tukomaga nake utuku na ni tukomaga ta andu ari angi na nikio ndahikanirie ni turi mwana na tugite na njira iria ingi andu ari angi magiaga nacio tondu wi mundu tondu ndi mundu you're right na koguo maundu maria mothe mekagwo ni andu gukirihwo school fees ona ni uri ni ndihaga ugithi gwaku kiuria kiria uragio ni mutumia waku wi mundurume wa thaa cigana onani no njuragio na koguo mutungatiri gutiri undu utangimukora ngari yaku ri ingithie ki accident ri no utwarwo igoti-ini ona ni ngutwarwo koguo no wega tutige kurora atungatiri niguo kiugo kia Ngai kiugite ati Ngai abataire gutungatwo ni araikai no ni atuheaga hinya ucio no wega tuvalue mutungatiri ni mundu onake na nie ni undu umwe ndeetikirire kwaga kwiitikira ati ndi mundu toni ndatungatire kanitha ndambiririe gutungata ndina miaka 19 evangelist wa ngwataniro yari na rithe witu ndiratungatire kanitha miaka 12 kuma evangelist guthie leader guthie deacon na guthie priest no na riu ri no ndina kirigiriro kinene muno and I mean my early 30s koguo muturire ni munene na Ngai ni araheire ministry ingi kugerera maundu maria ngereire through kuingira uhoro-ini wa nyui wa njohi abonyitire hau uguo mutungatiri Maina ni ngwenda tutariria atiriri we mutungatiri na no koretwo utungata ngondu cia ithe witu na no amera mwathani agocwo na makahota guthi we koria ate no ingira giterenge-ini kia unyui wa njohi okay asante sana bwana Ngugi na nigucokia ngatho hari muthikiriria na Reverend twinake haha muthikiriria maundu ma uhoro wa kunywa njohi mundu utetikitie ndageragio no waingira thabari-ini ya gukoragwo witikitie Ngai as your personal savior ni ugeraga challenge ni nyingi muno na wakeri thiini wa kindu gitagwo mithingi ya kuria tumite thiini wa aciari aitu angi ni makoretwo ruti ciao mĩciĩ ĩrĩa andũ maimĩte ona ũgĩtuĩka a pastor a reverend kana bishop nĩ wekoraga mĩciĩ yanyu nĩkuo kwahagĩragwo nginya karũbũ nĩ kwarĩ nginya ndua nĩ kwarĩ maũndũ andũ makoragwo makĩmahĩtũkĩra na gũkerwo riko rĩrĩ rĩa gũkũ rĩtikanehere na baba witũ arĩa matũciarĩte actually nĩ twakorete makĩnyua mũcuba ũmwe ĩrĩ tatũ na nĩ kwakĩrĩ njohi ici ciĩtagwo ndathimi na ndathimi nicio karũbũ koguo maundu mau mothe ni makoragwo magitunyita koguo ni hakoragwo hena ihinda ni aguciarire kuma haha aguciara we ni wekora situation ine no wekora ni arakanda nawe ni uroka kwanjiriria kuga mwathani akumio ni hakoragwo hena ihinda iritu muno tondu ungigoka kumugarura angikorwo we aroraga kirima-ini ni hakoragwo hena ihinda na maundu maritu kuga ati ni uguka kumugarura uria akoretwo ahana na hari ciugo aciari makoragwo mena cio na ni kuri koragwo na kigongona o kwa mundu kana kuria tukoragwo tumite ugakorwo wina mahinda makoragwo me maritu tondu kindu kia mbere
ni urahurana for example ni witikiririe Jesu Kristo ari umuhonokia wa ngoro yaku wa keri wakoro witikitie na wagia family na waiga thabari no ni tukumithie na wa keri thiini wa nyamu ici cietagwo ngomi ni ile mari undu marito muno ngomi icio ngigatua kuga ati ni ugukorwo ugicikiria bwana ngugi ni harabatara tiga thakame ya Jesu Kristo ina hinya na ina hoti munene tondu ni twetikitie no hari maroho matakuaga mokaga na mbere magitwiraga oririkane o haria wanjiriirie gwikira tondu andu ingi makiuma thiini wa guka kuingira thiini wa Ngai makoragwo maimite irabu angi makoragwo maimite mawaganu-ini ungi akaime muici ni akoragwo arihititio rithathi tabote akona riu no honokire no gathakame kara gatimuthirite koguo undu ura ukamakania no kigegania ni wikoraga thiini wa situation iyo tondu hindi ino kwiragwo ati rohore waima thiini waku witikitie thiini waku uturaga weru-ini ucangacangaga ukigwetha koguo ona we utari wakorwo ati unyititwo ati hau kumbacu ati ugakundaga hau no kamba tumehia tunini no kehura kanwa wana mbaka maundu maku makoragwo meho tondu ni makinyanagira we wambiririe kunyua atia we nie ndanjiriirie hindi imwe na no njitikitie ngeigua ndina pressure na pressure ni makoragwo me maundu maingi muno no pressure ni maimaga thiini wa micihiko ici tukoragwo na nikio wakoraga nginya riu ugakora nginya aciari aitu rimwe ni makoretwo mena ihinda na hard time akona riu handu hangi kwina miaka 40 ri kaba ngihurie nginya mpango wa kando na ni ukoragwo wiho tondu ni makoragwo rimwe magithi makiurira haria tondu ihinda riu ri situation ino editu maundu magakorwo marituhite nie ndekorire haha tiri undu ungi tondu ndungata cia Ngai kuri ndungata cigitwo cia kuhingaga nginya andu aria angi thiini wa makanitha na ndiraiga guo nie ndi cuba ndi hau uguo kwanja ndi kuma iguru muromo-ini nginya thiini ati unginyitika wina kaundu handu ha mundu akuhithe as a brother keeper ni gukorwo akoragwo akigute na agikwanika riu nie ndarora uguo ngirigwo atiriri haha ri mai maya ni marura riu ngukorwo ngigerera nako ndonire njira njega nie no nyingirire haha choma zone kumania na ure gatazkaraiti kamwe nderirikania kumania na maundu ria magithiaga naki na mbere na maica makianjiriria na magithii wega muno na ngikorwo ona ndakenire muno na gukira nginya ndutite wira tondu maundu mau ni makoragwo meho na undu ucio ni ukoragwo angikorwo dramu ciaku itire ciakorwo igithira na kigongona kiu giku kwanyu na angikorwo we mutungatiri na nduri wakorwo gicoka na thutha ukori aria macokete na thutha macoketio niki tondu na ohumania na ni magakorwo maikarire hau uri ningi ucokete na thutha tondu ithuĩ turi andu na gutire mundu tangikorwo situation-ini iriku iyo koguo hotani wa Ngai ni ukoragwo ati thiini wa mbeu ya Ngai ndiomaga ndiohaga no nditoragio ni uru maundu maria wikaga arataku aria marari na maragukuhiriria muno ona mwi kanitha-ini no kugutema guteaga abonyitiriro hau uguo no atutariria we Vaisa Waiganu niki wana ikora thiini wakio okay ondo ngiuga ri ni kuri hingo ciothe mundu akiambiria kunywa kana kuingira hari addiction ri ndendo tu niki we waneka we wananyua njohi waneka ati njohi ndananyua ndananyua igara ndanagucia mira ndanaria kiro ndanethesa kuhendia soro ni maundu maingi muno ngereire wega wina maingi na icio ni aranyua bangi ni arethesa ni arendia ni aranyua we ni uthiangite indo icio ciothe ithiaga na riri na tukiambĩrĩria kwaria ni iro ngwĩria itagwo addiction tondu hindi ya kunyita ri ukagatuika mũrimũ na ndũcagũraga either ni wakirikana kana no yambagia addiction iko na stages mwanya yamba ko pre contact giki ni wona niki ni weririria kana meciria ni magura kindu gaka gwikatia reke njame ugacama yake tukameta experimento ya gatatu ri no iwa makiwa maria tungaterie ha mundu akinya akiamba kuhera kanitha no iwa mutungatiri maina au ati aingiria choma zone koguo ni kwagia na ka group ya gatatu tumitaga social stage riu ni anyua gataskarite na nege mundu mekumwitiria twire tu ni anyua ya yoka social stage ya kana ri ni teo ni ndathire ndambe kunywa njohi ngioka ngiona yake ndia tumira nigetha njohi icuke yacuka ngiona yake ngucia bangi ndiwara mundu akinyaga stage ya kana yuka gatere you are introduced from one drug to another
icio ciokaga tumitaga instrumental stage ni akana kuma stage ya gatano ko njuru muno na ni ndokite ngakinya aya ni maragitharirwo tene ya gatano yukaga atiri within all those kinds of drugs we are using no you have another drug of your choice na mukambia gutwarana uguo ni tora irio ni mithemba mingi but specifically irio muthemba uria wendete even in a drugs ni wethuragira iyo tumitaga habitual stage ni atuika habit ni mwambiria gutwarana kuma iyo ndia mwambiria gutuka ni mwatwarana ri you cannot stay without utuka ni compulsory nikio kwa mundu nginya ikara kagirathi ikagate ndungihota kunyita ngirathi yo no nginya mundu ina yoka compulsive stage nikio mundu kira kumietha kuma uya kinya uri mwico yokaga addiction you addicted hono na mundu ini ne irenda ni ambiririe kuibaiba mwiri ni ambiririe so yambagiria haria rugongo na ni makinya okaga uingirite ngiria mutungatiri saya gikwira ri ambirie na gatoti agithie yuka akenywa kakirathi muthu rere ngiare mo nginya kwihitha na uno mundu akakabira gucaria assistant ikinya we kindu twitaga riri ugakinya una niguo marataria makauga mundu no mundu ri we kindu twitaga self awareness hai self awareness kila mundu agirwo kwamba kumenya ri self awareness iko na ciuria ithatu who am I nie ndiu ya kere where am I going ndirathi kwa gatatu undu ai get the undu ai reach there ngukinya te hau who am I iko na maundu mana kindu kia mbere uga mundu no mundu you are human being undu akere ni uniqueness no amena hiyo cio hujia mundu wothe wena kiheo ngoma ni amwethaga na njira kuko nikio amwethaga na njira addiction na kaundu kengi undu wa gatatu yokaga kindu twitaga heredity ta mutungati no igwa kiuganga kwao ni kwanyuwa ngane gwathire mundu akona tare genetic ego korate ni atuika tare genetic yatuika ni kugo ro igwa ranywa tondu he's a human being ndu wa ndira undu wa kerere ni ena uniqueness na ni mundu ena kioneki no mundu heketwo kurithia ngondu batigo makaia kioneki kiriko na no nginya ko na magario maria mangi undu ngiri no igwa kiuga ni heredity ni ta ndira ciao kugo ni kwamba kukwaga kurana who am I ni wakinya ndu ni wagira kene kiria kiuthiaga atiri who am I riu yoka tukinyaga where am I going undu mbere ukaga life plan toria kwira ungikora mutumia mundu ni orari life plan yaku ni ambiria guthogotha hau no ambagiria guthogothanira undu akare yukaga riri goals how many goals no igwa kiwa ambiriirie ena miaka 19 kuhunjia but no miaka yothe hunjia miaka 19 yakinya goals iria taru ngikurio urore rururi warokona runi rufao ukiona rufao rurona ke ukona muti wara muti urona ke muri wara muri ukona mbego ukona teri muti one muti wakorirwo gikorwo gikagithondekwo no kina miaka mingi batiko onina gona rita riri na itaremo nikirona rukiona kiu yake wona yekiria atia good ne chino to kanegera tutako tukienjera ni gwenda tukicokire mutungatiri cige ni gwenda utwire atiriri mutungatiri maina ni akorwa kiuga pressure cia muture nicio ciatumire ekore thiini wa unyi wa njohi wende tukwenda tutariria atiriri turingi munira tu o mucio especially muno micii mingi muno thiini wa Central Kenya gutiga mundu umwe kana andu eri maranywa njohi ona njo kana ringi muno maratwira muthi twambia program kwenda mundu ni arikana mama wao ni arikana brother yake ni arikana sister yake o mucio gutiga ni micii mingi igi arigi mundu ragerera maundu macio ringi niranywa baki niranywa fagi niranywa kira kingi giothe ni tukota kumenya ati tukota kumateithia na njira iri kuo ni tukwenda mutungatiri ukio tutaria atiri wekoria ati nima we kigongona-ini we introduce it we kwa no ambiririe gucoka na thutha ni njuri tugucokereria wiciragie gukunde tumae nigetha njuke nguhungie horo tugithi na mbere tabara ya kwibanga tugucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku thitira mbe kugutuonia ni tukenaga muno hingo ciothe ino niyo program ya mwanya tukuhaririirie ni tutoko tugithoma hihi tugwika atia na tukuta guthii na njira hana atia aikono arora tabarira ino thiini wa Facebook live share ni atukinyira andu ingi muno turakungio tutika no tondu ndenda ukunda ikombe kia maini ndenda nguhe mweke tu wa gukorwo ati ni gucokire nigetha nguhe mbeca we hau ni niguo ni cokete thi kimuhuko no ndete ku boost oro hanini tu urabatara gwikora undu muthu tu kuya thimu yaku waya thimu yaku thi kwempesa wathi kwempesa thigwa paybill wathi gwa paybill kwandika 919155 account rimikire Kameme wikira ciringi 99 na wari kwikira ciringi 99 wikira okay ni uraigwa ni urabatara ciringi 300 na naigwa ni ucokete thina ni kwenda tukuboost gwitikira kuya thimu yaku waya thimu yaku thi kwempesa wathi kwempesa thigwa paybill wathi gwa paybill wandike 919155 account rimikire Kameme wikira ciringi 99 warikia uguo wikire okay nigetha ngicokire thutha kainda gatari kurere njuke ngunengera tubeca ona gwikie mbere nigetha maundu maku mothe matuike maukoro makigacira nike twambe tukirwa nini tu ni tugucokereria tuthii na mbere na tabara ya kwibanga
Kameme TV. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩgĩre kanyamu wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki irĩ haha. Rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno, ũraingĩra M-Pesa ũgekĩra paybill number 155571, account ũgekĩra Kameme, nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1,000. Tumuloto marakwĩra ndũkamaĩrĩrie nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra kuma 10,000 nginyagia 300,000. Muthako uyu ni muhitukirie BCLB na nduthikirite guthako ni mundu wa thĩ wa 18. Kwiragwo rwĩmbo nĩ ndawa ya mahĩndĩ. Kameme TV twĩkura tabarĩra ya Jumatatu #AfroMonday Social Monday. Show me a jigger, let me see, and let me see the woman that is with. Nĩguo wa kerĩ tũkĩrĩ na moko-inĩ ma nyene thĩinĩ wa kanitha wa Rĩrĩmbũka. Wa gatatũ nĩ Reggae Kaboom. Wa kana TBT Thursday. #TBT Thursday. Nĩguo wa gatano tũgenekeria kiumia na Cocktail Friday. Tumekuja kuslide kwa weekend yako Easter. Shemani na Wajiko James aka Gordon Pineapple, Mena Moch aka Kamasta. Ni Jumatatu ginyagia wa gatano thaa 10 cia hwaini ginyagia thinacara cia hwaini. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira mũigana wa beti yaku kuma 50 tu wehotanĩre nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari mĩekene ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675# uthake o rĩu. Mũndũ utakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Tugagucokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu twanite hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga. Tukwĩraga tũthiĩ na mbere tũgĩgũtara nĩgetha gũtigĩra maũndũ mothe nĩ matuĩka mako makĩgacĩra, na tugakena muno nĩ tondu wa wendo waku rĩu thiĩ na mbere gũtwĩra na njĩra gũtwĩra nĩ ũratwĩrorera. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV, tũrathiĩ na mbere tũkĩbanga na tũgacokia ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku, na nĩ ngwĩrire ngĩcokeria kwĩna mũndũ tũkũhe ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 300 na ũngĩ ciringi 30. Mũndũ ũrĩa gwĩtĩkĩra kuoya thimũ yake athiĩ kwa M-Pesa, athiĩ gwa paybill, andĩke 918155 account rimekire Kameme, ekire ciringi 99. We hau na nĩ waigua nĩ cokete thĩ kĩmũhuko, na no wendete gũikie mbere, ũrabatara kuoya thimũ yaku thĩ kwa M-Pesa, wathiĩ kwa M-Pesa ũthiĩ gwa paybill kwandĩka 918155 account rimekire Kameme, wekira ciringi 99, warĩkia gwĩkĩra ciringi 99 wĩkire okay, nĩ ũkakũnengera mbeca thutha wa kahinda gatarĩ kũnene. No nĩke ngũhe ndagĩka ĩmwe nĩgetha ũkorwo ũkĩgeria maũndũ nigetha na nithome ndũmĩrĩri cigana ũna iria twĩnacio haha ũguo. Nĩ mwagithio nĩ mũndũ tagwo Dr. Sergeant Kimenchu ekũrĩa mwena wa Smek Rehabilitation Center, niwe mũnene wa mũndũ gwĩtwo Vaisa. Thank you so much. Martin wa Murang'a Chato nĩ aratwĩrorera, nĩ anjia ndĩmũgeithie mũno ngwĩciria nĩ familia na inyuĩ inyuothe. Thank you so much Martin wa Murang'a Chato. Tugacokia gĩthenya wa Erasi gĩthenya ũkũrĩa mwena wa Maragi. Thank you. Mũndũ tagwo Keva Kinyozi, Siro wa K Kinyozi kũrĩa mwena wa kwambĩrwo akĩgĩa mĩtambo-inĩ mũno. Tugacokia ngatho cia mwanya mũno. Mũndũ tagwo ũyũ nĩ cũcũ wa Magi ekũrĩa mwena Ndagurĩti Gacui, following kama kawaida. Asante sana. Tugacokia ngatho cia mwanya. Mũndũ tagwo Kamau wa Thitima nĩ amũgeithia mũno na tugacokia ngatho cia mwanya mũno. Wageithio nĩ Maina, ngwĩciria mũramũmenya, nĩ iga ndĩmũgeithie mũno. Mũnyĩra wa wae mĩtambo-inĩ mũno. Asante sana. Gĩthua wa Koine, thank you. Sege JM Kĩgacũ nĩ njega mũno,
geithia andu acio the na madam ucio ukumena wa bithuni uraturera muno asante sana na tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu wa uguo twanite hamwe na ithu wa pawe kuna mena banana tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo wako njino nguthi na mbere gukorwo ngithoma andu maraturera hoino muthi no ne gwenda nigetha tugithi na mbere na tafarira he mundu ciringi 30 mundu utikirie kuya thimu yake athi kwa mpesa athi gwa paybill andika 919155 account name ekira Kameme ekira ciringi 99 we hau na niguo nicokete thikimu huko na nukora tuko boost na njira kana iringi urabatara gwikora undu muthu tu we thimu yaku uthi kwa mpesa uthi gwa paybill wandike 919155 account name wikire Kameme kihene mbeca kwi mundu togo Purity Waithira Purity we mwega we mwena uriku wa bururi witu wa Kenya we mwena uriku riu ndagwita na ihenya ni tondu ndumetagwo ndumu na roto ri maiga ni ukuingirite thiini wa kihitahitano na manjira nguhe ciringi 30 nigetha nguikie mbere thank you Purity Waithira congratulations utugeithanirie mwena wa Nyeri asante sana thank you sitogo Purity Waithira ni motani witu wa ciringi 30 no cio ni motani witu wa mbere ndena ciringi 300 ngukunengera thutha wa kahinda gatari kunene angikorwo ni ukuhuthira mutaratara ndirakwira kwira andu maiga hinywa andu a TV wanyu no kuga ati anga mbeca icio wagikorwo ndu tikitie cio tigana nacio wewe tikitie cio rafatara gwikora undu muthu tu we thimu yaku uthi kwa mpesa uthi gwa paybill wandike 919155 account ni mwikire Kameme wikire ciringi 99 warike wiko wikire okay thutha wa kahinda gatari kunene ni ukagunengere mbeca ciaku nigetha hoino waku korwo mwega na tugacokia ngatho cia manyamo tondu wa wendo waku ayakono ahetwerera kwa tukira Facebook live share the video ni tukinyira ndu ingi muno tora kungitaka tugacokia ngatho cia manyamo no turari horo wigie matufa na mihengere koraga andu mutureini na turani koraga andu akawaida tondu twina Pastor Maina twina Reverend Shege na twina Vice na mutane tarani aria manekora thiini wa maundu na iundu mutungatiri wakwa ni uratuhunjirie uhoro uria mwega na twikuria kanitha-ini na niukingirire thiini wa kanitha ni twikire mutungati na watuika priest hihi ri wekoriete ni waingira thiini wa giterenge kia unyui wa njohi tondu ithu twitikitie atungatiri matihagia okay thank you muno ngugi riria urajeta mutungatiri wakwa ndiraririkana uria wokaga winyihitie ugaturia maru haria kigongona-ini Wednesday rucini riu but thank you anyway undu uria munene ni atiriri ngugi wa Karanja kindu gigwitwo addiction kirehagwo ni maundu meri manene wa mbere ni uhoro wa ndira wa keri ni uhoro wa environmental issues na environmental issues ri ni maundu maria makoragwo maturigiceirie na on my side maundu mau meri ni mani affectire tondu he maundu itamenyaga wa mbere my father ngwiririe akuire ni undu wa njohi akuire ndi form 1 na tondu akuire na gwitu gwakwite andu ni undu wa njohi ona riu no kuri andu mathiete magipasagi even after me cousins and other family members magagikua ni undu wa njohi na categorically gukamenyeka ni undu wa njohi gutire mundu atekire responsibility kana gutire mundu utekagire responsibility ya kwira ciana iria ciroka ati guku gwitu ni kuri murimu witagwo njohi na koguo mugikura mwimenyerere njohi kana guku gwitu tondu kwi maundu maria toria Pastor Maina ugire makoragwo maria associated na family na andu magetigira muno na kungwira ngugi wa Karanja ona maundu maria makoraga andu miturire-ini tondu andu aya maratwirorera ri angiona ti mathina ma njohi angi ni ihiko mundu ni matiganire na mundu na mutumia wake kana muthuru wake na akigua ni acoka thutha muturire-ini na akigua ta ingira irima koguo tukiaria ithu tukiuma marima ma njohi kwina angi maragera marima ngurani ringi ni mundu abutirwo wira mundu ri ngugaga mundu aingira irima-ini riu ri gutiagire my father akua gutiagire mundu wa gutariria na andu ingi maingira marima-ini mundu ona umira matiaragia uhoro wa uria magereire niguo mateithia wewe koria ate no wambiriria the first time ni hothiete niguo ngugaga andu ingi matitekagi responsibility ya go person ni ndekorire through peer pressure na peer pressure ri ni uria tugaga muno ehuthagirwo na andu ethi na ri ngwirite ngugi na no nyende gucokera peer pressure ni an environmental issue
itumaga andu maingire maundu-ini muno. Mundu wari murata wakwa wari o muhonoku tani hwaini umwe tukiuganira uhoro ari na kanyamu ahithite ngari-ini agikira na tondu ndaiguaga ndingienda kumuconora akinjuria ni ukunyua nginyua na with time undu ucio gituika mutugo na ngwiraga atiriri no atengera you know tutariria atiriri how fast I count yaku ri wekoririe atia you know because most of the people tare twekora thini wa addiction teyo tumenya atiriri ungikora thini wa undu toyo ingika atia tondu ndigenda kucokera mistake ire we wacokerire undu ucio ri o uguo ndakwira ri tondu ari murata ri na ari mundu twakuukanitie ngoro ri riria njirire ena kindu arenda kunyua na ari na soda ya Coca-Cola na ria gutukania ri ndiahotire kugia hinya wa kuona ni njohi ndimwire nie ndinyuaga njohi na ndi muhonoku ni ndatwikire compromised ngiona mundu uyu ni murata wakwa akungua atia rekungunde tu akinjikirira nginyua agicoka akinjuria tugire ngikauga agithira ona hindi ndiamenyaga mithemba ya njohi tukigira nginyua na muthenya ucio ngitahika muno na koguo as you say undu umwe watumire ni nie go compromise na niguo ngwirire atiriri ndatinda ngira yuthi atiriri matigatuike andu akuhuthiriria tondu ni ona akorwo baba akwite ni njohi ndereirwo kanitha na nduire ndi wa kanitha na ngamenya kunyua njohi ni mehia no ni ndahuthiriirie na niguo ngwiraga yuthi Musa riria onire kihinga gikihia ndahuthiriirie no ithuĩ nĩ tũtuĩkaga compromise tũkahuthĩrĩria na koguo no nyende kwĩra mũndũ wothe ũngĩkorwo na mũrata ũngĩkorwo akĩmũingĩria maũndũ-inĩ moru ũndũ ũmwe ngĩte thĩinĩ wa ũriũki wa mũtũrĩre wakwa Ngũgĩ nĩ kũmenya kuuga kiugo ca na kũrũgama nakĩo kana wĩ mũrata wakwa kana wĩ mũtumia wakwa kana wĩ my mother ũndũ ũrĩa njũĩ ti mwega ngamenya atĩ ũũ ti wega na ndũratwara na mũtũrĩre wakwa ndakwenda kwĩra atĩrĩ bora mũtungatĩri nĩgetha tũthiĩ kahora wanyua rita rĩa mbere rĩ nĩ wacokire ũkĩnyua hĩndĩ ĩngĩ na hĩndĩ ĩngĩ ndanyua rita rĩa mbere rĩ kuma hau rĩ rĩrĩa rĩngĩ twacamanirie rĩ ona ndanjũririe kana nĩ ngũnyua tondũ nĩ ũnyuaga rĩu tondũ nĩ twatuĩka nĩ tũkũnyua na after ihinda inini rĩa kũnyua rĩ nĩrĩo ndambirie gwĩcokera ngĩyũria rĩu nĩ kĩũndũ kĩrĩkũ gĩkĩ ndĩraingĩrire na andũ ahonoku matinyuaga njohi na ũndũ ũcio kĩambia gũthĩnia na ngĩkora rĩu ona nĩ ndambia kũnyua niĩ mwene na nĩguo njũkĩte kwa understand atĩ thĩna wakwa nĩ atĩ tondũ thĩinĩ wa genetics ciakwa kwarĩ na njohi ĩngĩ ya mũthuri ũrĩa wakuire my father rĩrĩa ndanyuire gaka kanini na ngĩthiĩ na mbere gakĩarahũra na rĩrĩa karahũrire ndirekora rĩu nĩ nyuire nginya kupindukia ona nĩ gũkua ndĩrakuaga Ngũgĩ na reke ngwĩre ũhoro wa addiction ũtwaraga andũ maũndũ-inĩ matatũ wa mbere akorwo wĩna bahati ũtwarwo institution ta kũrĩa Faiza arutaga wĩra kana kũrĩa ndutaga wĩra kũrĩa Limuru rehabilitation ũtwarwo kũu wa kerĩ ĩgũtware njera tondũ waigua Faiza nĩ maũndũ marĩa atarĩria stages icio ciake ũgagĩkinya gwa kwĩyendia na arĩa matahotaga kwĩyendia rũmerĩ nĩ kũiya maiyaga nĩguo atanakwĩra maiya magathi njera akorwo ti njera ĩgũtware futi 6 ũkue. Those are the 3 F's of addiction: institution, jail or death. Abonyiterero hau who is an addict? Rĩu ni ndenda rĩ I want ndenda tuthome na life history yanyu nĩnjũĩ mũrĩ arutani tũthiĩ mũtungatĩri maina ũtwĩre atĩrĩrĩ rĩu nĩ wathiĩ ma pressure ni magutindika no wahora tujamu twaku tuiganona ni uguthie na mbere na ni wambirie mutindo ni uguthie na rio kanitha-ini no ukuhota guthie na mbere thengio muno Ngũgĩ na wainuka mutumia gwiciria tondu no ekuigua thengio muno Ngũgĩ ni ndagire na ihinda riu na ngigutha to for the road na ni ndanyuire wega biũ na ndagĩkunda kuma hau maũndũ magĩũka ndiendaga gũkuhĩrĩria mũno harĩa arĩ tondũ ndamenyerete kaũndũ karĩkũ mutumia kana mutumia no kĩrĩa kĩathire na gĩkĩgĩa nĩ kĩagĩire kĩndũ gĩtagwo pressure na pressure hĩndĩ ĩrĩa yambata wĩ thĩinĩ wa gacohi nake mutumia namba nene nĩ kũrakara arakaraga na ndathiĩ ngundĩte muthenya ũcio agĩthire kĩndũ kĩa mbere nĩ kwamba gũkĩndangatha kũrĩa ngĩtungataga
Mundu wanyu ri mundu wanyu ri haha ri arokire irai ahana nguruneti ogu arahana mundu muringe nguruneti na agitangatha oguo ri ni ndagitirwo ndagito ni aria magikoragwo makirugamirire ndini ri ni aria aria magwetire ri ngiuma murango ucio ndaigire ti o Ngai nao angikorwo mekiraga mubuto to uyu njikiraga ri na ni maciaritwo makakuo mieri 9 ri ihinda riao nario ri no rigakinya tondu ngiamba gugithi gukerura wega nigetha kuma haha ri maundu mau makorwo na mubango na makorwo makiagirira tondu mau mari nimo mari matua mao no hatikiri na thina tondu itua riria ndagituire na ningi twarirwo kuria mbere hatiri undu ungi atiriri utarakinyo kinyeke riu ri hinde watwarirwo kuri andu acio andu a kanitha ri ni makuyukire ta wina thina ni makunyitite ta brother yaku nigetha magutirithie na maguteithie ikinyukia ritago ria committee ndogo ri andu acio makoragwo matigito hau tari nyonaga tari ona kuria gwa shaitani rimwe magakorwo meku tondu riri matu mau ndigwire tari mo magakorwo makiuma hau tondu ndigwiciria ati mundu no akorwo akiritite ni ri mangiambire kumuria muthuri uyu akihonoka ri ni hanyuaga tondu ni ukwamba gukinyitirira hau mukiendana ri nigetha etikire mwathani agereire njira iriku na ni kaba gukoragwo kirona kuma haha no gakorwo kirona na njira nene muno no riu matioire mokire mathiete maigete aya botige kumania na haha bothi uthondeke family no mithondekere rero ithondeko family ri ino yakuga na igithondekagiro kanitha ri mwanjire thie gathondekero mucie itie thie gagikue hakiri na njira ingi riu koguo nie ngirizoni ngithina guku barabara-ini ndonire hatiri undu ngi ndoire kamutoka gakwa ngirurumia na ndakarurumia hatiri handu hangi ndathire o handu na hau Sagana ngicuria hau ngiuga hatiri undu ungi maica no mariku no maya riu ngianjiriria gwituma na ngituma na ngituma riu ona tunyamu tutu turetwa ngataskara itu tutirakorwo tugiteithia ni he kwenda kuminjirio kanyamu getagwo kabaiziroi nigetha maundu mau mothe makorwo makinyitika wega tondu mumero wiragwo atiriri guthiaga thiini waho ri mahinya mau na mauthamaki mau uthiaga ukona ri ni makoragwo namo makidemand na magitia riu maundu mau mothe mathire riu ngitia na gioka riu ngikigirira wega riu ni tondu horo ni ihu ni riteire nguo hatiri undu ngiritingihithika riu ngimenya riu ona handu hathiage Sagana gutinda ngihitha nduri na ni na mena mwiri na thakame tani ndureke nyingiranie na tukoro riu tugithie tugicocio turi hamwe na makimenye no riu rona ndakiingira kuira no ngiguaga mutungatiri ni akinya koguo ithabu ria mutungatiri tikoragwo atiri urite Kore kanitha-ini ri ni makuingata wathie kirabu-ini wamukirirwo atia nie ngatho iria ndamukirirwo na kumania na hau tondu ni gugikoragwo na andu ajari maigire nginya ngemi koguo wambe unyite handu hau ngugi na ni unyitago igongona ringi rikoragwo riri hiu muno ni ugukenerera na kuma hau na gutire kindu ukoragwo nginya ukiona kindu gigiaku urathi ugurirwo kiria giuthi urenda wenda nyama choma mutungatiri kiria kingi ugukorwo ki hau na andu acio ni makoragwo mari atana na ngoro-ini ciao korwo kuma haha 100% ni kurorago andu acio no mathie tiga muraiga ati ni manyuaga no maingire uthamaki-ini wa Ngai tondu ona matua guthathaia mathathaiagia kumania na hau ukona iguru ni rikuruka mundu aturuka nginya na mucuba wake na ndiri ndona mundu gwite na Biblia nginya kanitha-ini urenda kuga ati kirabu ri kwari beta gukira kanitha-ini reke ngwire ona waingira hau ri tondu for example ndaimite okuo ri ni gwakoragwo ngwataniro ino thiaga ukona ino kumwe ni koragwo no hinga muingi muno na andu hindiria andu maikaranetie matikoragwo maimiranitie ngoro tondu korwo ni koimiranitio ngoro ni ngiambire kunyitwo na undu ucio wambe uhumbiro ni brothers ici turi nacio
na maguteithiririe no mona kumania na ha mwanake no wanjiriria kwiyukiriria ungikorwo nginya wina gakari mbere ya mundu urathiete na miaka ta 40 na nduri nako ugukorwo wina thina muingi muno wakeri kiratu giaku ukorwo ndwikirite mubira wa ndege na guku thi uroka wisi mati iyo no bara mundu nginya ni arakinya bibilia hakuya miikarire na thende cia kumania na hau wanjiriria kuga ati urotoma na uroharagana na murio kuu no ni tondu wohotani wa Ngai ni atwikire ona twaikio na kiano Ngai akenjiguira tha na akenjokia thiini wa thamaki abonyitirero hau uguo you know yare ha perspective yare iri na ni njuri tugucoka hori ya society ri na ni hogwenda mutungatiri cege ukembera njurite maica kiuria ri ithu tuyaga andu aria arwaru na njire hana atia as a church as a society na tucianirwo nao tondu igwa mutungatiri mainigatiri ati athire kanitha makimuthinekania no athie kirabu ri akiamukirwo ni andu mena wendo na akiona we kurigara judgment ya mutungatiri mainari andu akirabu niga gukira aria mamuthinekanirie no kiu nikio ukagutucokeria vice ko tukuria tiriri weri ni maundu maria waneka thiini wa addiction ciaku ni tamariku nigetha mwiro ti thengia ukore muruta we personally maria waneka ni addiction yako ndabia na miaka 13 years na bilia through family rejection family rejection ya tumia no igwa unewa ni peer pressure ya kwa bilia through family rejection aciari uko ni maratigana totore ya no igwa magitariria muthui na mutumia ya mabilia gutigana ri mundu umiaga ni mwana so no doubt uko ndaumia na iko ndirarero na njira yagire tondu ria matigana baba ni aciana ni twatoro kwa brother yakwa hau ni ona ndabia gutebeba riu adakinya ndina miaka 13 ndakinya tende secondary school ri nigia udaga kunyitwo wega ndora ari ndathi kunyitana nao ri ndambiria kunywa ni ndambiririe na ndaego soda nganywa soda ngekirwo ngirathini muthenya kere ngekirwo gacoi gagitukanio ngaigua ni karura muthenya wa gatatu ngiugo eheria soda hanini wikira gacoi kaingiria mwico ndekoria nginywa njohi ri theri hari oro hau ni ndakinya ngioka ngiambiria kuria mira nigo ndokire ngikora ndeo ni ndohanda nake ngure tariu he mutungatiri wa gatiriri murefi onaga thimu no kona ni bia na they can bear me witness ndwagaga no nginya urigurirwo murefi ni ga muthithu tondu ana wagura muthi ukona mbeca tari twathi hamwe ri eti ndi na bia aya matigaga kunywa tondu ngumagurira ni ndaiga muthithu na ni ria ngaga umawito ni agakorwo nacio tondu igwa pastor Chege uga ni murata wa mutia kimwita ndaga tatu matia ndafataria kumuria kiria ndathiriage the same case to pastor Maina ugo niguo gwathire so ni yakwa yambirie na family rejection na ndathire itena nene ngithingicenjege ngaingira nginya njera the way pastor Chege uga ni ndathire ngaingira njera tondu akora ngindathi ngaia mbea cia andu ni ndanyitwo no refi ko ndaturaga ndi njera undu ake ni ndatoro rehabilitation center hari gikuo ri aratakwa ningi muno makwite ngurite arata matigarite aratakwa aritonyuaga nao ni kindu ni tana umwe ahikitio ni kamwana kanini muno ungi na ciana 8 ungi ndaturagia magego ni twathiaga mathiko ni mundu rakure ni njohi na njohi iyo niyo twathi tukuite twaheagwo ngirathi njohi yokaga ina mutoko tungiatonia na ngirathi tukiunana ati nigetha tugairwo muthenya ungi njohi twakorwo tura maitho njohi karokio thoko ko ithu ni twakoragwo twiki ithu ni twakoragwo twi tester so riu kuringana na rere uraigwa nginya na tungatire makiaria ri addiction ri ni murimo utahonagwo it is a disease that not completely curable but it is manageable tondu igwa ri ni uguru kiura uthio ukahorerwo kila mundu ekaga ri ni gutua tuaga matua tatu tugora igwa tungatire makiwa ni matuite matua ona ko mundu ni athira agikenererwo kirabu-ini ri kirabu-ini ni mundu ni akenagirwo ni kugocagwo muno kirabu-ini kugocagwo nyimbo cia Ngai ukira cia dasi aya iga maica ni mayari mako maria tumia kamugeretho but kivu kwa ne nyimbo cia Ngai muno cinago riu nikio kwa ko mundu ni etagiro na reke ngwire mundu no kore mundu wa kirabu arakugorera njohi no ngimuria kindu gia kuria asa akwira gasa ni reke ngwenda turanjua atiri kuga menyero njini era ithi kwi mosari gutiro njini tari ndakoma muranga Juliet we korire te no ambiria kwiyendia kimwiri we Vaisa ndekodire nigetha ri ngetha mbia nigetha nywe na ti ati nikinjagite nigetha nywe na nigetha ndio nigetha njigwe ndiari the more you get it the more you want it uko gatwika hooked up na niko ari gitoria pastor Maina ugatiriri ni wagadwa gukunyitirira ukinya konta mutumia wa Kenya muciri ukora ringi athia kuinagira age maugaga ni agima na ti agima ugathi ukaniko kwe mutungathi kana kuri ari aigathi cia iguru na andu amunyitirire mona atari hitia ahitia wako mutungata ito hindi arauga ati ni athira kingira kirefu kiambiria gwetia ri
ruko ana kehe boinaga athi akiwaga nenda koya urekie muraika tondu hende wero uthie gwaku muigwe na mutumia niwe muhitanirie nake ri what does I expect? Good. So mundu twagirwo kunyitirerwa utanginyitirerwa ri na ngicokera mu sergeant gatho tondu ndaguprovokaga ona ngitia wira-ini ni ugwitaga tondu na akorekia gwi society ri ni kura wora abonyitirerwa ugo vaisa haya you topic kuna ate twina addictions cia mithemba mingi mura tondu o ugu nduiga o mucioro muci mutungatiricege kwina andu taya ithu ta society ri we wambiriria kuona nona gatatu wega andu tari murimu to nayo hakiri wira-ini handu na riu ndukoragwo wiho ni wona gatatu wega andu tari murimu wa mbere ri uhoro wa addiction thini wa society na nikio ngwirire ndi barothi wa kirigiriro na gu create awareness ni undu wa uria thiete ngithomaga na kugerera rugendo rwakwa ni thomete maundu maingi andu aingi thini wa society monaga muriu akomete mutaro makauga ni runano onani ndanerwo ni guturika no riri ngugi wa karanja ndirerire mundu umwe atiriri currently andu mena addiction cia thimu ungira mundu muthenya mugima atinde atakuhutia thimu yake kana aikare muthenya mugima atari arahutia iPhone yake na aria maratuthikiriria ingi no ndimere uguo rucio kuma rucini ndukanahutie thimu nginya hwaini na riria wa meciria kana weciria uhoro wa thimu uguo niguo mundu uria murwaru uhoro wa kunywa njohi aiguaga riria akinyete level ya gutwika addict kana gutia sukari utunyuaga ala tigana kana sukari uguo niguo mundu aigua na society ndiri yaiyukia ati addiction ni murimu na murimu wa addiction tugithomithia kana tugithoma tondu na ndi addiction counseling ni muno ni ati ni murimu wa meciria is a brain chronic disease na ukirora chronic disease ri ni mirimu ta diabetes na ni mirimu ta high blood pressure na nikio Pfizer arauga atiriri ni murimu ugutura naguo mwiri-ini waku na andu matwaragwo rehabilitation na maheagwo umenyo toria tukite kumahe umuthi tondu addiction no ucenjirie muikarire waku completely uria ngukwiraga riria tuma twi break atiriri ati thini wa rugendo rwakwa ni ndamenyire thu yakwa namba nene ya muturire wakwa na cioneki ciakwa uria Pfizer akugaga hoya my ending to thu yakwa nene iria nginina uhonokio wakwa inine ministry yakwa inine family yakwa ni njohi uria ngwirire ona karia gocirika karia ndaheanaga ngugi riu ndingienda guthaka nako na ndagika imwe tondu ndamenyire ndina murimu wa njohi na ngorirwo ndakwira atiriri murata wakwa wothe ungindehere itheru na kindu gigwitwo njohi iyo ni thu ya muturire wakwa tondu na mundu ukoragwo na diabetes ni eragwo nginywa kindu kina kana uhuthire kindu kina ndi ukura maitho na koguo mundu society no nyende na nikio tukite haha andu mamenye ati addiction ni murimu no toguo ugire ni irahutia othe society na we gwaku utarwaritwo tiga guthekerera ucio ngi we gwaku utarikuo tiga gwita andu ni ruturiko we tutiuĩ ukurwara uriku na tinoka kumakia andu no wona mundu mutaro wona mundu undu umwe wagite thiini wa makanitha na nikio nie ngoretwo ngiigua ni ngwenda kuyukia uhoro wa rugendo rwakwa rwa addiction ni ati mundu wothe mwihia kana mundu wothe ugereire thiini wa maundu maritu tariu we umuthi uyu mutumia waku angithie ngugiri ndikwenda gukuhiga ngirato bau ngero wakwa tondu uyu mukristiano wakwa niathikia mwathani ri we ndungiria na tu aramuingatire gutiri mundu ukite kumenya niki kiratumire mutumia wa ngugi athie no wi haria raini-ini ona ni ugucomorwo ni muthuri wa kanitha ehera we ni muratiganire naki na mutumia tondu matirenda guciki ku understand marona mwihia na andu ana aria mena addiction kaithwe na pastor na aria mare kanitha-ini ni ati monekanaga thikana uririkana kirikaniro-ini Jesu agikora mutumia watharitie Afarisai othe marenda gwika atia nita Pfizer riu marenda gwika atia mutumia weka maundu maria Pfizer ekaga weyendia kimwiri na inyuothe ri muete athuri a kanitha tondu Afarisai nio makiri atongoria dini muete mahiga mundu uyu wake twike atia akimera atia mundu uria tari wehia oe aikia riambe na akiambia kwandika thi wiciragia Jesu andikaga niki no ndakwire ni njikite degree ya divinity kuria St Paul na
kiuria kiu we ndungimenya andikaga ki andikaga maritwa mao na mundu rihia riria arekirie Ngugi wa Karanja uraire kwa ng'ania ukona ri andikwo ukanyongoa kandi kari ucio ngi ni urekiri ona uko examples ya kundumia ukona ri andikwo ni uraire kindu kia mundu muna ukoyo andu aria mena murimu wa addiction kanitho moyaga na society moyaga tandu matari a Ngai undu umwe menyete Ngugi na no nyende gukwira uguo no ri uratuthikiriria amenye uguo menyete wendo wa Ngai ri ukoragwo ri munene kuri mundu wothe wi guku thi wi muoyo kana ni murogi kana ni muici kana ni murevi ucio watigana ku mutaro mundu wothe urahuhia tiga kuga wi muhonoku wone ta wina a higher privilege kana uge wi mutungatiri kana wi bishop kana wi kiria kingi mundu wothe wi muoyo umaga ku kwi Ngai uheanagwo ni Ngai iyo niyo common denominator ya mundu wothe na rekundikia gaka niguo gatikore ri common denominator muoyo ri mundu wothe wi muoyo ona kionje kiu urona ri Ngai no agwete kiugo kiriuke murevi ucio urona kana mwendi ucio wa bangire Ngai no agwete kiugo atuike no gakura ciana ciaku amugarurite tondu ariri Ngai ahuthagira andu aria God uses rescued aria matharitwo gutharange nikithio turatharirwo tuthari angi. Thank you so much. No wageithio ni Bishop James Kamura ni aratwirorera. My bishop ari kuria diocese ya Thika. Ndi aratwirorera muno. Asante sana askofu. Nigageithie mutungatiri maine na Vaisa. Thank you. Mutungati Bishop no akeigua. I know Bishop James Kamura no aigua ati ndenda Bishop unyite haha uguo ati andu mangitengerera kirabu ni mamokagirwo wega gukira uria mangitengera guthi kwamukirwo kanitha and then Bishop ne joy no hanyita uria ndiroiga na niguo uhe mweke heane karugano na ndakirwo kanitha no amba arugama ndathire ku ni ndio gutwira kirirwo atia ni gutwira uguo you know sometimes tugacokia ngatho cia mwanya muno ni tondu wa wendo waku uria twanite hamwe na thini wa tabara ya kwibanga maundu mothe makoraga ona hena mariko miga ati maundu mothe moru kana mega makoraga andu othe maiganaine kana we muhono kana nduri muhonoku noguo makoraga andu aria angi tugagucokeria ngatho cia mwanya tondu twanite hamwe na ithi thini wa tabara ya kwibanga niturakena muno ni tondu wa wendo waku thira bena gutwandikira na tugacokia ngatho cia mwanya muno no tugithie break njitekeria kwina mundu nguhe ciringi 300 thutha wa kahinda gatari kunene no korora njirira tabara ya kwibanga ucokete thikie muhuko no wende tuku boost urabatara gwikora undu muhuthu tu we thimu yaku thi kwa mpesa wathi kwa mpesa thi wa pibiro andike 9155 account rimikire Kameme wekira ciringi 99 wari kiwekira ciringi 99 wikira okay we hau gwana niguo no cokete thikie muhuko ne kwenda tuku boost thutha wa ndeka igire tu nigetha njuke ngunengere mbeca icio we thimu yaku thi kwa mpesa wathi kwa mpesa thi wa pibiro andike 9155 account rimikire Kameme wekira ciringi 99 gicokereria njuke tuthii na mbere tukirio hanini tu nitugucokereria tuthii na mbere na kwibanga. Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka umemwe ginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wihotanira ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri nirihitukie ni BCLB. O muthenya na ikereka ria ruhia kundu kuingi muno nginya gukoretwo kuna ng'aragu muno ni nguna thirikari icirie horo wa mwananchi wa kawaida no ni matiga utuheni horo wa mutu mateta mao ni kuri atongoria thutha wa kurutana kuhingia kihoto kiao gia kumacagura mamarugamirire twakirikirie horo wa githurano turenda tuone mibango na mikakati yanyu iria mwikirite morito ma muingi no wagireirwo ni kumakua. Tutajenga uchumi wa taifa letu la Kenya. Bei ya mafuta imepanda. Kama ulifanya hiyo kasi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta, hatungefika hapa tuko. Akenya megweterera ona magweterera nginyari. President na thirikari iria mwithiini wayo irenda gukurekeri na opposition. Githurano gia thirari
no uthondeke kindu gitagwo post election coalition. Rekei andu matige gwitigira opposition. Nyitanira na ithuĩ o muthenya wa Jumatatu thaa 1:30 nginya thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Thirikari nĩ ikoretwo ina kambuni cirathie hathara. Thirikari ti haru tondu tutire turaigua civil servants magite mishara. Tukigariũra ikabo cia kĩũteti na maũndũ mangĩ matiganĩte. Marathethũkĩra thirikari na ihinda rĩrĩ inini ũguo ĩkoretwo wathani. Ndũkũbatara gũikarania na mũndũ ihinda inene nĩgetha ũmũmenye. Thirikari cia counties nĩcio kĩndũ kĩrĩa kĩambĩte kũfail andũ aitũ. Tabarĩra-inĩ ya nditimũrano gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩgĩre kanyamu wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki irĩ haha. Rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno, ũraingĩra M-Pesa ũgekĩra paybill number 155571, account ũgekĩra Kameme, nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1,000. Tumuluto marakwĩra ndũkamaĩrĩrie nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra kuma 10,000 nginyagia 300,000. Mũthako ũyũ nĩ mũhĩtũkĩire BCLB na ndũtĩkĩrĩte gũthakwo nĩ mũndũ wa thĩ wa mĩaka 18. Wendo waku nĩ twanĩte marĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga. Tũrathiĩ na mbere tũkĩrĩ ũhoro wĩgiĩ maritũ na matirũka mothe marĩa mũndũ akoragwo thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ, maũndũ marĩa makoraga andũ arĩa angĩ othe andũ a Ngai na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Ngwĩrire ngĩcokeria kwĩra mũndũ tũkũhe ciringi 300 na ndakwĩra nĩguo ngwĩka ndacokereria. Na ngwe mũndũ wĩtĩkĩre kuoya thimũ yake athi kwa M-Pesa, athi kwa M-Pesa, athi kwa paybill, andĩka 919155 account ekĩre Kameme, ekĩre ciringi 99 na arĩkia gwĩka ũguo ekĩre okay. O rĩngĩ ũrabatara kuoya thimũ yaku athi kwa M-Pesa, wathi kwa M-Pesa, athi kwa paybill, wathi kwa paybill, wandĩke 919155 account ekĩre Kameme, ekĩre ciringi 99 na warĩkia gwĩka ũguo wĩkĩre okay. Chamo njĩtĩkĩrie kũnengera mũhotani witũ nĩgetha tũmũnengere mbeca ciake. Hello. We mwega? Ndĩ mwega. We mwena ũrĩkũ? Ndĩ mwena wa Kimbo Matangi. Ndĩraria nao. Tũragĩtagwo ngũ wa Karanja ĩ. Nguma gũkũ gwa Kameme, nĩ ũkũingĩrĩte thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩtagwo Ndumu na Roto? Ĩni. Rĩu ndagwĩta nĩ tondũ mwathani ũrĩa ũgĩtũire ũhoyaga nĩ agũcokeria mahoya maku. Ndũthiĩ kwanĩrĩra nĩ ũtukũ mathigacigagĩrwo ma. Rĩu we nĩwe mũhotani witũ wa ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 300. Kai, thank you muno ma. Na ngwĩre congratulations. Thank you. Gĩkome itanakĩgĩrwo. Sawa, thank you muno ndacokia. Ũgaikĩrio rũciũ. Aya, thank you. Asante sana, thank you stagwa maso wambĩrĩria ndũkire na nditikandĩre batigoke tũkambĩkĩria rũciũ. Koguo tũgũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ ũcio nĩ mũhotani twa ciringi 300 na tikuwa ndani na mbeca ndina ciringi 300 ngũigĩire haha ũkũnengera thutha wa kahinda gatarĩ kũnene. We wĩtĩkĩ ngwĩra ĩko we ndũtĩkĩtie we ũtigana nacio. We wĩikaraga hau ũguo wĩtĩkĩtie cio na nĩ kwenda kũgeria mũnyaka waku. Oya thimũ yaku thi kwa M-Pesa, wathi kwa M-Pesa, wathi kwa paybill, wathi kwa paybill, wandĩke 919155 account mwĩkĩre Kameme, wĩkĩre ciringi 99 njuke ngũnengere mbeca. Nĩ ũraigua nĩ ũcokete thĩ kĩmũhuko, rora hau screen yaku ya Kameme nĩgetha njuke ngũnengere mbeca na maũndũ mothe matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra. Thank you, nĩ gũkwĩrĩte ũhoro wĩgiĩ Bishop James Kamuna nĩ aratwĩrĩra mũno na nĩ aranyandĩkĩra message yake. I total agreement we do not tutibati uko tugĩikara ta andũ athingu gũkĩra andũ arĩa angĩ. Jesu nĩ tondũ andũ arĩa ehia na tũngĩoya tũtirĩ ehia tũrĩ andũ a maheni. Koguo Ngai nĩ aheaga mũndũ njĩra ĩngĩ na ihinda rĩngĩ. Ũcio nĩ mũthikabu witũ James Kamura. Thank you so much Bishop nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri yaku na nĩ ũraria ũhoro wa Oscar wĩkora mwena wa Murang'a town ũkĩ mĩtambo mũno tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Gacanja ũkaiga ngeithĩria Reverend Mwangi Chege na Pastor Maina na Vaisa na tũramũrĩra mũno twĩna mwendo wakwa Bethi kumoro ha Kongo-inĩ. Thank you Gacanja nĩ ũkũrĩkĩte mĩtambo tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Shiro we kuma kwenda kwambĩra ũkaiga ngũgĩ huyo Reverend Chege ali rafiki yetu ndiye alikuwa na okay
thank you nĩ ngũthoma ndũmĩrĩri yaku wega na tugacokia ngatho cia mwanya mũno. Mwageithio nĩ Beti akorwo kũrĩa mwena wakwa Ndindi Nyoro nĩ amũgeithia mũno makĩria. Njeri wa Gathuri wĩ kũrĩa mwena wa Dubai, thank you Sarah wa Moscow mĩtambo-inĩ mũno. Gathoni wa Rũgũrũ wĩ mĩtambo-inĩ mũno, tugacokia ngatho cia mwanya mũno. Wycliffe, thank you nĩ ũkorwo ikarĩte mĩtambo-inĩ. Cynthia Wairimu ũkorwo kũrĩa mwena wa Smek Rehabilitation Center, ni psychologist, thank you. Ken Guku, thank you. Msoaja Mkupaint, thank you so much. Na tugacokia ngatho cia mwanya. Maina wa Premium, thank you. Narothe maraturorera no tuguthi na mbere uko tugitwarithia na njira njega muno, tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku. Mutungatiri Maina hii ugutwira atiri ni wambiriria kunyua na ni wanyua na wamukiro kuria kirabu, wamenyire ati u ni watuika riu ndaharuka wega thiini wa ni ta watuika murimu ri. Orageni uri rambiriria kahoro gacoka guthi wambatitie wega. Nĩ thengio mũno mũthikĩrĩria tondu thabarĩ ya njage na ikinya rĩmwe, na nĩ ndanjĩrĩirie thabarĩ ya gũkorwo ngĩjoin andũ a starehe, na starehe ciothe ikoragwo cirĩ ngarama na nĩ ũgarimikaga maũndũ-inĩ maingĩ, tondu hĩndĩ ĩno kwĩragwo atĩ hĩndĩ ĩrĩa ndegwa igĩrĩ cianyitana nyeki nĩyo yonaga ũru, na no njokie ngatho nĩ tondu wa maũndũ ma kũmakania na ma kũgegania. Ndathi ndanyita ũgeni thĩinĩ wa Starehe family, nĩ ndakorirwo tũkĩgĩa na tũkĩjoin na tũkĩgĩa na group. Ona ũmũthĩ ndirĩ ndamiuma ndĩrĩ okuo, tondu ona ndakũrwo ndiatigire andũ acio tondu Ngai ndiahete mũrigo wa gũkorwo ngĩmahoera, na gũtirĩ hĩndĩ ndakoragwo ngĩanjĩrĩria kũnyua gwako kwa njohi itambĩte kuga tũcokie ngatho ona kũrĩa ona kũnyua, tondu nĩ ndetĩkĩtie maũndũ mau ti ma kawaida, na ũndũ ũcio niĩ ndakoragwo ndĩ ndungata ya Ngai na gũtirĩ hĩndĩ mũndũ acenjagia, tondu mwĩto wetwo ti mũndũ ũrĩa wagwĩkĩrire kana ũrĩa wakwendeinire ũgĩtuĩka mũtungatĩri atĩ ndiwe wagwĩtire. Wetirwo nĩ Ngai waku na akĩgĩa na ũhotani na akiuga we ona kũrĩa guothe ũgathiĩ ũhotani ũrĩkoragwo ũkuĩte. Koguo na ndathi kũrĩa gwa kũgũra Starehe niĩ ndaikarire ndĩ o ngĩthiaga na Starehe icio, maũndũ marĩa mothe mekagwo kũu ngĩthi na mbere na ngĩra Ngai ndeithia, tondu thĩinĩ wa situation ĩno wanjokia hena gĩtũmi gĩa gũkanakorwo atĩ ũrĩ wĩira, tondu mĩaka ĩno no mĩnini ngakorwo atĩ nĩ ngaũruta na ngarutĩra mbere ya andũ. No thĩinĩ wa andũ arĩa othe mũrahurũka nao na arĩa mũkoragwo mũgĩikaraga nao na mũgĩikaraga thĩinĩ wa Starehe, thĩinĩ wa kĩrabu mũndũ ndaiguaga kuma, nĩ kũiguaga gũikara mathaa maingĩ mũno. Ona waruta wĩra harĩa njuaka no iguaga wateng'era na ũkapaki gakari na hau, na gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo kĩna cama ta kĩndũ gĩtagwo kĩndũ mũrarĩanĩra mwĩ hamwe na mumeranĩtie ngoro, tondu nĩ wathiaga ũkaigua ona rĩrĩa ũtarĩ mbeca nĩ ũraigua mũndũ ũcio arakũhũrĩra nĩkĩ ũgĩikaririe ũguo, ũkorwo ngari ndĩrĩ maguta ndũke ngwĩkĩrĩre nĩgetha tũkinye harĩa Sagana tũkorwo tũgĩkora mũndũ ũgũthiaga ũkumaga Isiolo nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria igĩrĩ ithatũ cigakorwo cihĩa na maũndũ mothe magakorwo mũkenanĩire, na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ wĩ kũu wonaga ona igũrũ rĩngĩ ikũrũka rĩnyitane na thĩ, we ũngĩoyo ũthiĩte matu-inĩ direct, no nĩ tondu wa ũhotani wa Ngai maũndũ mothe na njĩra nene, na nĩkĩo Ngai akoragwo agĩteithia nginya mũrebi mũno. Hĩndĩ ĩrĩa ndandrivaga ũguo thiĩte na barabara nĩ ndakoragwo ndĩna ihinda ngathiĩ ũguo ta ngũcũngĩrĩra, no ngagurumũka ũguo ngakorwo no ndamenyita na ndĩkũrĩte bara ĩgathi, no hĩndĩ ĩrĩa ndakinya kĩhingo-inĩ harĩa mũciĩ hau kĩhingo kũruta kũgũrũ ũguo ũkinye thĩ ũhingũre ngĩti yo nĩ kwaremaga, chance ĩrĩa wakoragwo wĩnayo njega no gũcoka haha gĩtĩ-inĩ ũkang'aria ũguo we ũgekomera, na nĩ tondu kũngĩona ndũcoketie roko. Niĩ nyonaga na tũgĩkĩra nginya ihingo tũgekĩra perimeter wall ti njũru na nĩ njega, electrical fence nginya ihingo ingĩ mwĩkĩrĩte nginya gate cia gũkorwo atĩ mũrahutia nginya na kĩarega sense mũtumia eriko akaigua nĩ mwario waku nĩ nyina wa Njoroge wakinya kana ithe wa Njoroge. Ũmũthĩ nĩkĩo maũndũ macenjetie na magakorwo makĩanĩka na magakorwo magĩthiĩ marĩ moru, ũgakoraga handũ hakuga atĩ nĩ ngwatanĩro yagĩa mũciĩ mũndũ agĩa TV yake mũtumia ũyũ arerorera Kameme nake ũyũ ũngĩ arerorera K24, no nĩ tondu ngwatanĩro nĩ yagire kuma mũciĩ, ona tũthiĩte tũingĩrĩte thinagogi-inĩ ona tũkĩhoya tuimaga ona mathĩna maitũ, no Ngai ũhotani wake niendire kuonania atĩ Maina ndegũtũra kũndũ gũkũ, na thĩinĩ wa Ngai kũu kũrĩ ona andũ makoragwo na njata cia Jehova ũrebi-inĩ, kũrĩ andũ angĩ tene no maimĩte ago no rĩu nĩ anabii, ũndũ ũrĩa ũkoragwo wĩ wa magegania. He mũndũ wanjĩrire wĩtagwo Maina wake Maria akĩmera hau tũgĩkanda etagwo Rubeni,
anjirire akiuga inyuĩ nĩ mwamenya haha mokire haha pastor mukimuhingisha agikunda gikombe no ni amuheage kiugo kambura mukoretwo mugenywa ona mwanywa ihinda riria agakura mutikamuona ringi no ni tondu wohotani wa Ngai ndagire na ihinda na ngigia na courage ngimenya nanie ciugo cia gweta guku ndigũtũra na nikio Ngai andutire na hinya ucio muingi na ndacoka ngicoka nyumba-ini ya baba no ni ndatuyo tondu for example na kuria ndagire anja nyingi ona mugitungataga ona mugikiraga ngu ona mwina kara ti andu othe mukorago mumaniritie ngoro no ni tondu wa Ngai aigire ngano na thawani ni ekomicagura kahinda-ini gaka tugakorwo tuthiururukitio guo o guthiururukio o githondekaga o ihinda nake Ngai ni atuikire wa kungura thiini wa situation no ni kwagiaga andu angi megukorwo makinjariria na gukorwo tukiaria makaiga mundu ndaroneka uyu ti murevi wa keri mundu ndonekaga tangi tuanjua kandi mundu wa kwihaka nginya mawiru muno no ihinda ria kumakanira kugaga mundu wari na kieha muno muciari wa mutumia ni akoragwo ena a lot of bitterness iri akoragwo ikimakania na ikigegania iri muciĩ wakwa ri andu othe matuikire o a njohi muniki mwana wa tondu no ukoro Saitani atagetaga mwana uria wina kindu thiini wake no uria wendetwo ni muciari ni onyaririkaga muno nigetha bara nyingi igakorwo igikuhura ni ikigutindika no ni tondu wa uhotani wa Ngai thiini wa ihoya riothe ria my mother tondu niwe watigeirwo murigo ucio no aigaga ona thie ona raraja no agacoka muciĩ na ni tondu wa uhotani wake maitu Ngai arokoiga mwina my dad ni tondu wa uhotani ucio no athuri ni mathiaga magakua ngoro na ihenya ndimenyaga niki ndiuka ni kwa gugikua ciana thiini wa mieri kenda no marutaga wira wa kumathomithia tondu ni tugithomete no ni tondu wa uhotani wa Ngai nguga na kwira muthikiriria reke tuthi thabari ino na thiini wa starehe ni koragwo cina ngarama na mĩciĩ mĩingĩ na ikuũ nyingĩ ni cionekanĩte kuma njohi-inĩ na tondu ukoragwo Saitani nake okaga o ta ruheni maundu maria makoragwo mekuo nake Ngai ni ecaguragira andu ake tondu orokou ngano na thawani tukanĩire kuri ona andu angi athingu na marugamaga na kuri ona andu angi ngugi ndacokire ngimenya mokaga nginya irabu na matinyuaga mundu arenda kuria karanji gake tondu muciĩ ni gwekire atia ni kuomire akarugirwo hau kaguku akeohera kuma agathia akuite na ndawira wake no kunywa tumae agacoka akaruga igiri cia wanu manigita agacoka agathicande agathikiriria wa ngunjiri na hatiri undu ungi ni tondu wa uhotani wa Ngai. Yes asante sa turacoke we vaisa tucoka kurete tucoke tuthi kwi mutungatiri tukwiria atiriri ni maundu mariku waneka thiini wa addictions cia kwiriraga nginya muthenya umuthi he maundu maingi ndaneka muno tondu tari responsibility ya kurora mwana wakwa ri iyo ndiari nayo na wega umire wetagwo kinyonyo ndetagwo kinyonyo na woka ndetagwo kinyonyo ngwa ni undu wa Kenya Commercial Bank na woka wanjuria niki kiratumanjitie mishara ri ndakwatikiaga tondu ko ni kiaga mundu angiaga andu ao kindu kiaga mundu heaga ithe na muru wa nyina no tondu ritu ndureke ngwenderie so ni ndendaga mĩciĩ mĩingĩ nĩ ndathukitie ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũmwe ngo regret nĩ ndacaithĩtie mĩciĩ mĩingĩ that's something ngoro ũndũ ũcio nĩ ũnduraga mũno ningĩ ndiagĩte na ihinda rĩega rĩa gũikara na my son though even now twĩ ndogo mũno no ndigĩ ihinda rĩa kũmũrera tondu wakĩrĩ njohi-inĩ na kũrĩa kũngĩ ngĩcoka ningĩ ndĩriraga ona kwa my mom nĩ late nĩ ndamũgeretie ruo rũingĩ mũno tondu mara nĩ nyitirwo manjikirwo ata my brothers and sisters ni matwa makwa kundura no ni maundu maingi nderiraga ni riri ni uria ndanathukia mĩciĩ mĩingĩ na itanathi muno he muthuri uranjira etagwo Makomi textile akoragwo haria mentor opposite ni arenda urithia agutumire thuti tondu atumaga thuti na njira urithio okay thank you haya tuthi kwira Bedichege you know ena cure twenda conversation tukwenda wi mutungatiri na wi kanitha-ini na ni ndiga tukigirwo na cathedral ni wanyitikana wina uhoro wigie unyi wa njohi na ni kwamenyekana kanitha yo nyene ri ya kunyitire na njire ni ya kunyitire ura wabatie kunyitwo abre thengio ngugi na ni ngukena ni undu wa Bishop Kamura gukorwo ni aragithikiriria this program akire bishop wakwa thiini wa kanitha wa Anglican ni ndimutiite nondu ria ungi ngugi Bishop Kamura ndamumenyire ni ndi evangelist ndari wa ngwataniro ya East Africa Revival ndamumenyire hindi iyo tondu ni okaga ngwataniro twathi cia province ngona mutungatiri
no tutikiri twakigia forum no Ngai ni ari gituhe na no nyende o ugu arakigweta maundu magituike makuru nie ngugiri riria ndamenyire ndina thina wa kunyua njohi ri ni ndekaga ndi thiri-ini muno na ndina ruo ruingi muno rwa ngoro tondu ni ndonaga ndireka uria kwagiriire na maita maingi niona riria ndaiguaga biu tondu addiction ya kuingira we tiwe ndukoragwo na choice na Vaisa no akwire ndukoragwo na choice ya gwetha njohi kana bangi kana kiria kingi nikio riu wiguaga mwiri ni urabatara na mwiri uhoreraga wakiona na koguo maita maingi ona maria ndekoraga nginyua ndanyuaga ndina kigiriko kingi muno kia ngoro na kurira kuingi muno aya ni andu mwathani uhete na ngarira ni ndi mwendi kuhoya muno na rata kwa aria twana kona thiini wa ministry aingi ni moi ati nie ni ndendete mahoya actually mwana tomwa aranjiraga atiriri prayer group imwe twari nayo nene muno thiini wa ministry ya andu twahoyaga nao aranjirire uguo this week ndiramaka muno ati kuma riria weherire ministry-ini ta makandu othe mathire twatigirwo turieri na ni nyendete mahoya ndahoyaga ngiuragia Ngai niki nie otoria njugirio horo wa Ayubu onake ayuragia niki Ngai mundu muthingu tanie angikorwo akigera maundu maya niki Ngai nie mutungatiri ndiragerera to ndionaga ati ndi mundu uguo riu ndirakwira na ngereire uguo niguo nyone uguo ndirakwira ati ona mutungatiri ni mundu tondu gukire na mathina maingi maramagumira atungatiri ingi ni arwaru na mena mathina ma meciria tondu makiririirie makuite mirigo yao na ya Kristiano makariganirwo ni andu nie ndathie riria ndakirugamirio tungata ni kanitha uria nie wa unyamurite wa Anglican ni ukiri mutaratara na riria ngwamurwo ndita mutungatiri ni twihitaga no nawe wanagiuka kiamurano na niguo ikoragwo na wakiri ti ni ugutia maundu na mitaratara iria kiigitwo ni kanitha nie kanitha wakwa ukiigite mutaratara bishop agikurũgamia wira agagigu subject kuri pano iria ugithiaga etagwo pastoral board na mundu we kiugo pastoral ni guthairira ngoro nikio etagwo pastoral board ithie igerie guthairira ngoro na riria nie ndathire ria mbere manjuria ni ndamerire ndina thina no rekungwire ngugi o toguo pastor ugire na nwega ni ambiriirio uguo maita maria maingi ngoretwo ngithie tondu nayo addiction ni ukana na mathina maingi riria nie ndarugamirio wira na thina wakwa kimenyeka ni andu stage ya mbere ya riria undu wakinya hau kana wagia na in grief umenye riu ni ndaruci wira ndina kana kanini kakoretwo gakinyia mwaka omwe kihiko giakwa ni kinini ni hindi muturire wakwa uratikagi shape koguo ndina a lot of anger and denial. Why me? Thomete ngathoma nginya degree maundu-ini ma kanitha kuma the age of 19 ndambiriirie ku fight na anger and denial. Wabe utegere kunyua ri wathire kunyua ndambia ku fight na anger na denial ngiuga riu ri undu uria utaramenyekete riu ni wamenyeka riu ri ngamba ngiambia guthie riu na kuusagana tondu na wandu aria riu turatuire nao kanitha-ini aria mamenyire ni ta kuruhia no ndumwe munene muno uthukitia Kristiano tigo atungatiri andu othe aria honoku twina uhinga muingi muno na nikio Ngai arangereirie njira ino umenye ati uhinga ti mwega tondu toguo pastor ugire andu aria murutanagira wira nao ngugi ni mukurutanira wira ngwire nie maundu maria ndiragerera no utugitigana nicio cihurite tauni ya Murang'a tugitigana twina uhinga muingi muno toria wari afarisai nie riria ndarugamirio aria othe twari nao aingi riu mambirie gucambaca kwira Kristiano pale ciria ciothe ndungatite ni muona na niguo arambatiritio aria tuaga na githungu kiu giake haha cathedral riu kionei ni athiaga kiaragiria na kuu kirabu ni mathinekania all the same ni andu na ndikumatuira na ni ona ndikoragwo ndimakuite angiona twacamanagia nao supermarket na ndikiri muriu no tondu ni ararugamirio wira ri wa gutunga ni ta mundu murwaru mangu ndukwenda kugeithio ona ndungienda muonane angiona matacamania na ithuĩ na mutumia wakwa mena ngari ri magakinya maguta matikona na mundu wina mangu mundu munyui wa njohi na ona ndathie haria pano-ini rekungwire ngugi ni ngigakinya hau nginyite ni nditiritie mathina maingi tondu addiction yakwa yatumire handu nginya mutumia wakwa
rimwe akirituhirwo akiamba agithi na ni anyitiriire muno nie mutumia wakwa korwo he mundu ananyitirira Monica nie ma mutumia ucio ni anyitiriire ngugi ni anyitiriire tondu ni ahumbirite muno riria ndamwire ndina thina na ndathie haria rimwe ukarigwo riu ni taki rimwe ni ona ndaumaga ho nguthiite ngathie kanyu o toria pastor ugire kuria kiravu ni ona kuria wathie andu aria koraga kuu ni very well coming ndenda umere wega atiriri we are not discussing any particular church toiga atiriri wa thiini wa pastoral board ne consistent atungatirire waimaga hau wi mwake kana waimaga wi mwakure ni kwaria uhoro wa mari tigane riu ndirehe umirie riu ndirauga riu mwathanire muturire ni wakwa mwito niwe wanjitire ndathie maita maria maingi ndathiaga tiga ringi umwe kana eri aingi marakuria mutumia no ageikare kwa murebi no ikare kwa murebi ona ni ruturiko omwana ni magukuria na turigago bishop uga tugwite wakiwe tondu kurio wi right off kuri maitho ma mundu no utwike right off angi makanyarara muno na angi ona brothers yao na andu ao ri ni andu manyuaga matwaritwo rehabilitation na maranyua makanyarara muno ni ngereire kunyararwo muno ni ngereire kwirwo ciugo njuru muno no ni ni ndimarekeire ndire mundu ngoragwo nguite na uru tondu ni menyaga atiri ndiragereire maundu mau Ngai akenda kunduta ndikaneke mundu uguo no nao ndingimahoera mundu one uguo kana ciana ciao no ni ndihetio ino ngoro yakwa matihia maria tihetio ni tunua twandu mundu urona na mundu ungiciria no akuguthairire akiona arata twari ndugu muno nio ukuona ona maragerio ria mangitwarira bishop he mundu mwe turaragia this week murata wakwa akanjira atiriri ng'ania ni akwarageria angimetagirira maigua ndi muriu ndi kiravu kina hindi yo rio marahura thimu niguo ma confirm aria maigua mutumia wakwa ni athire ni rio marakena aria maigua riu ni nguire mutaro nio marakena tondu mena hinga muingi muno na hihi wiru na maundu mothe tungiaga kumarora tutigakinya kwa Ngai turi ta andu aria honoku ni ona ni ndigukiuga ndi mwega muno no mwathani atuteithie tukonaga mwihia kanitha nyingi sti accommodate andu mundu tari mwihia tari ona ndarugamio tungata-ini ri gutire mundu atwikire concerned kana mutungatiri ni athia kanitha no riu magigwita haria ri ni magukurio thia kanitha ku na rekungurie ngugiri urugamitio utungatari na ni nie ndirakuhunjagiria cathedral ri ni ora expect go kanjikare thi ndita mundu no ngiuke tondu immediately njuke gutire mundu anoka gwakwa kuhoya mutungatiri aria twatungataga nao tigo one ready na ni undu turi attachment nene muno gutire mundu wokire pastoral care uria waiguaga ndaigua cathedral kwa mundu gwakuo ri ndahiukaga hakuhi Monica njiraga atiriri kungiakwire mundu ona thainya cio tuku nie ni ndathiaga tukahoya nao nginya mochari no nie gutire mundu wokire ona umuthi gutire mundu concerned no rimwe ni ukuigua ni ukwenda kuririo twire kuri othia kanitha no nie uhoro wakwa na guthi kanitha kuma ndi mwana nie ri ngirereirwo kanitha na nikio ngwire ona umuthi ni thire kanitha tondu ni njui ni ukristiano ukona ni uranyarirwo muno wi guku thi na tondu tanie ni nyendete utungatari nie otoria muini umwe arainire thumbi yakwa yo tungata nie ni ri ndiramithogorire na thogora munene muno ngugi na ni njui Ngai ni arandwara riri-ini ungi nie ndirera mwathani ndiramithogorire ni ndagerera kunyaririka kuingi na magerio maingi o makurorwo o toria mutumia uria tugire haha na Vaisa akugaga ati andu uria Jesu akorire akienda kuragwo na mahiga uyu Vaisa agutwiraga ati andu amwe twakorwo na mari customers yake ndatindikiririo tondu andu aingi ri riria mundu ethi andu aingi handu ha meciria uria makumuoya mecira uria mangimukinyiriria meke atia tondu ni right of kurio no maitho-ini ma Ngai gutire right of maitho-ini ma Ngai gutire right of. Okay, thank you. Na ngwiciria twakinya in conclusion ya kuona ati tondu turaiga u ni thina within wa Central Kenya ni kwenda gucokeria Pastor Dorcas Rigathi the second read ni tondu agwitikira kwi thenya riri na agakorwo agiteithiria ndramena addiction ngurani tondu wiga ni murimu Vaisa ni murimu addiction ni murimu of which
it's a disease, chronic brain lapsing disease. Eutagia akiri, which is characterized by compulsive use of alcohol and other drugs, despite harmful consequences. Tauthiga kenyuari, eko yandikitwo ati vutajua sigara unadhuru afya. No tono watu ekira murimu ri, ndota wikara utari. Kenda joke ndauga ni murimu ungi, okoragwo it is not completely curable but it is manageable. Ira futwatiga njohiri, sitiahingirwo. Ohana gatarere. Grathi no ina mai ko mai mani mena gikori. Giko ni gwicunga gicungaga nona. Riu gathi na kaugathiaga kaka kahorera. But automatically hindi rio kanyua ni gucoka coka kaujugura ukambiria guthie ugathi kambiria guthiki ukambiria ukaujugura ugacokio haria hari. Tota riu uguo kiria gikaga ri twikaga kiundu ta kuga people places and things. No na ni marauga atiri kuria arata ambia kwehereria places and things. Na tari uguo ri andu aya reke njuge the society no raingienda kuga ni the main problem. Tota riu muciari konta muciari ri kana konita family wona mundu ni endia kindu ri handu kumwethera handu ngi mutwarithia ri andu aingi maratwara andu maita meri either akamutwarithia njera ati ni aiya akaga no ni murimu kana uri ungi akamutwarithia mathare ati ni muguruki utie mundu kwa muguruki ngugi ni gathi nako keo ka meciria kare koragwo na hindu angitoka ntukageria guchambua maundu maingi muno no ni gathi nako koguo we muthikiriria ukona wina mwana na juge within the addiction if you are not infected you are affected andu akwa kwe mundu amatharire akimanyita na akimahe kianda ya kurira togo sergeant anyitire ri gathi na kauma kinyia gatigia kinyete hau so uyu ni murigo wa kanitha ungikona ndungata ya Ngai na ni mundu ari kanitha-ini ari kigongona-ini ukona hihi ambiriria na ni agwa tugaga kosa si kosa ni kurudi mwete kando geria kumwariria geria kumucerera geria guthi kuona niki arathi na mbere no murekeria mundu to uyu ri ni ambiriria ni amena ayo na ni aga muno matakometire suicide twanageria ni ona ni aga tondu koraga ngoma akwiraga atiriri no igwa kiuga mutumia ke no warugamia nake ruga to akiuga uria mena nake no arathi kumwanika okore uri ni twagirwo reke as a church can as leaders ni twagirwo tucokererie andu taya wona rege ni kurora tiga kumutangatha mwite geria kumwariria mucerere maita maingi na ni akona ni ona wendo nikiona mundu ni aragia ginya bitterness ona kona atiriri ithu mundu murevia no gathi kwa Ngai tondu ariri iyo rega mwathani agoco na ndaroka guguteithia ni kwanika ri togwe tuintire mundu tau nengenaga muno ni Reverend Kahiu DYO wa Murang'a South na gacokia ngatho muno tondu hindi amurirwo aithenya oire na gacokia muno Bishop Karano tondu athia mwiri he madam aragiria andu na turutete wira guthi kwariria andu tacio guti mundu ana ithuĩ nĩ guthi tuthia tugetha andu tacio ukameta ugathi ukamariria na mũndũ ũcio by the way wamwĩta wamwĩra atĩrĩ kwa no ukenose reke tuhoe reke twarie handu wa kumwanika kana kumuingata kanitha that is not the issue totari uyu ai na tungatire ingi mo no kiuga hecia maciharaganire tondu ni monaga presence yake ni totari ucio ino ri ni twendete ngugi na twonaga ngugi hau no ire twa ngugi hana ri no na ni kwambiria guthuka gwagirwo umenye niki giatuma koguo uguo ithenya riu ni marafel by the way. Thank you jetikire nyambe na ciringi 30 kwi mundu raturora hwaino muthi mundu raigwa na coketa thiki muhuko na ni tukwenda tumu boost in one way or the other way hau negwire ni gukwe ciringi 300 oro riu na ngire mwe ciringi 30 kinyambe hane ciringi 30 kumundu tukirie kwa thimu yake oya thimu yake athikwe mpesa athikwa paybill athikwa paybill andikana 818155 account rimekira Kameme ekira ciringi 99 urigira fatara kwa thimu yaku thikwe mpesa wathikwe mpesa thikwa paybill andike 818155 account rimekira Kameme ekira ciringi 99 tunengera muhotani bitu Steven Mwangi we mwega mwega muno we mwana uri kwa bũrũri witũ wa Kenya mwana wa Kiambu riu ndagwĩta na ihenya ĩ ndagwĩta na ihenya ĩ nĩ ũkũingĩte thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩtagwo Njumu na Roto rĩu wetuye mũhotani witũ wa ciringi 30,000 gĩtagwo Ngugi wa Karanja kuma gũkũ gwa Kameme kwĩbanga congratulations ciringi 30,000 nĩ ciaku thank you so much asante sana tugacokia ngatho thank you so much witũ Steven Mwangi nĩ mũhotani witũ wa ciringi 30,000 twatigia mũhotani witũ wa mũico
ona tukumwe ciringi 300 thutha ndeka ingi 10 twakaida gatari kunene no nake nigetha tukimunengere mbeca nake no agitwo no nginya agitwonia kirikuo na njira ya guthikwa M-Pesa athikwa M-Pesa athikwa paybill athikwa paybill andike 919155 account ni ekire Kameme ekire ciringi 99 na arikikira ciringi 99 ekire ukirugera fatara kwa thimũ yaku thikwa M-Pesa wathikwa M-Pesa uthikwa paybill wathikwa paybill kwandika 919155 account ni ekire Kameme wikire ciringi 99 na arikikira ciringi 99 wikire okay na tarika ajane kwa kunengera mbeca icio thwa kaida gatari kunene mundu tagwo Jaribe bakora bana wanjiro kwa mitambire mundu tugacoke gatho cia manya muno tumitambire mundu tagwo MC Jeremiah thank you kuma kure mwena wa Kimende thank you bathi mechanic kura no kiga geithie gathuru thank you so much sana Reverend John Kamaua kabira pepa chacho mitambire muno kiga salimia Steven and Shege is my good friend thank you so much asante sana tugacokia ngatho cia manya muno tondu wa wendo waku na gakena muno tondu wa wendo waku no Reverend John ni moi thank you so much another man atutwirora ni mwagithiri moshimu wa Gladys ni atwirora ona nani text ajena atwirora muno kura mitambo ina tugacokia ngatho na rio the man atumenyire maratwirora thiini wa tabara yaku ibanga tugacokia ngatho cia manya muno ni tondu wa wendo wanyu muno tugakena muno ni tondu wa guthii na mbere kwa mugitwirorera na tukuiga hatari nganja maundu mothe ni mekwagira mutungatiri Maina wakinyire handu ho ukiona cigana ni cigana ndira gucokerera mwathani thengiũ mũno ngũgĩ ndacokia ngatho na mũthikĩrĩria nĩ gũkorwo nĩ ndoya kahinda gaka na no wakĩhengere tondũ ithaa na ndagĩka rĩheanagwo nĩ Ngai nĩ harĩ ihinda rĩa kinya rĩa maũndũ gũtũra wonaga ndigiri Balamu ndonaga mũraika no ndigiri nĩ yamuonire na Balamu wĩra wayo no kũmĩhũra no nayo ndĩathiaga koguo kĩrĩa kire nĩ kwania yanirie narĩo ihinda rĩakwa nĩ rĩakinyire rĩa ndungata cia Ngai iria ciahũthĩkire ihana ta ndigiri ĩyo ikĩanjĩrĩria kwaria cio ti kwania cianirie koguo ũhotani wa Ngai ũkĩarĩria hĩndĩ ĩmwe tũikarĩte ũguo na mũndũ wĩtagwo Mũnga wa 1-in-1 anjĩrire rĩu we mũtungatĩri rĩu kuma haha rĩ wanjĩrire ciana ciaku ikoragwo ngĩmwĩra wa mbere akoragwo kũrĩa Njiri na wa kerĩ nĩ ekũjoin high school kĩnjĩra ndinona ciana icio gĩthomithia no twathianga ũguo karĩ gatiribũ ka gũkera nyamũ ĩyo ya mũico no kiumia kĩu nĩ ndaiguithĩkĩte ngaigua thauti ingĩ iranjarĩria tarĩ kũgucanĩrio ndĩragucanĩrio no ũhotani wa Ngai harĩa watuĩkire wa kũnginyanĩria nĩ hacokire tũkĩonana na mũndũ wĩtagwo Macharia wa Maki na hĩndĩ ĩrĩa akinya nĩ akĩhengere o ripoti oro ĩrĩa ngũhetwo nĩ Mũnga na hengere tũgĩthi nake no ngĩmwĩra akĩnyonereria arata marĩ akwa na marĩ close mũno na marĩ handũ kahama-inĩ na no gũkena makenaga na no starehe marĩ nacio no nĩ tondũ wa ũhotani wa Ngai hau ndaikarire kũinũka ndainũkire rĩ thinacara na kuma hau nĩguo ndacokire ngĩthiĩ na ngĩjoin ngĩcoka kanitha witũ wa mũciĩ kũrĩa Pefa Church na ngĩkora Bishop John Pastor John nĩ tondũ wa ũhotani wake nĩ mũrata wakwa wa mĩaka mĩingĩ tũgĩthiĩ na tũgĩkĩaria akĩnjĩra no kĩrute wĩira na ngĩruta wĩira no ndarutaga wĩira wa kuma kũrĩa kwa Waing'a no ndiaigire nĩ ndĩrenda gwĩka atĩa kũhonoka rĩngĩ no nĩ tondũ wa ũhotani wa Ngai nyanyitĩrĩire na kuma hau ngĩũka tũkĩgĩa norata na nĩ tondũ wa ũhotani wa Ngai nĩ ndamũkĩrire Kristo as a personal savior na akĩhonokia na akĩnjiguĩra tha na nĩ tondũ wa ihinda rĩu ngĩkorwo ngĩkinyũkania nake na ngĩkorwo ona nĩ nda safety na nĩ ndaima nĩ ndathi nĩ nda join kũrĩa First Love Mũcũngũca na ndungata ya Ngai ĩtagwo Ng'ang'a ĩkĩthiĩ tũtwaranĩte nayo wega na nĩ tondũ wa ũhotani wa Ngai nginya actually ũmũthĩ ngoragwo kũrĩa kwa Pastor Dan ndĩ kũrĩa JCM Mũrang'a no nĩ tondũ wa ũhotani wa Ngai akĩnjiguĩra tha akĩnjokeria mũciĩ family njega na ngĩmakora mena hinya no ũnyitanĩri ũrĩa ũkoragwo wĩ kũrĩa nĩ hakoragwo kwĩna ni msukumano na rĩrĩa mũgũtindĩka na ngoma na Ngai nĩ hagĩaga na kĩndũ gĩtagwo tag of war na ĩkoragwo nditũ mũno na harĩa ndutire na ndaiga wĩ mbeũ andũ arĩa nao mathiaga kũrĩ andũ makoragwo mahandĩtwo marĩa mbara hĩndĩ ciothe Bwana Ngugi na hĩndĩ ĩrĩa ũrakora atĩ handũ ha mũndũ akene mũndũ ũcio nĩ acokete ũthamaki-inĩ wa Ngai ũraigua araria ũrĩa wothe kwenda kumania na haha tarĩ we wa gũciarire kana nĩwe kumania na haha nĩ wa mbarĩ reke ngwĩre thĩinĩ wa arogi a tũnua ndini-inĩ nĩ aingĩ mũno
na ni actually de tumeme de Kameme kana ngiuga uguo thiini wa tabarira ya kwibanga ndiraria deeply kuma ngoro-ini yakwa uthekagio na magego maya makorago haha mbere no maya makorago na guku thutha akorago agukaritie akarikia na nikio kumania haha ndungata nyingi no uthie ni tondu wa gukorago ciahenanirie na haha magego ma haha mbere ni munyuku matikorago ho makorago mari ifengo ni tondu wa kufake riu okay ndikwenda guthii na njira iyo ndikwenda guthii na njira iyo riu no acokire kanitha-ini riu yes yes ni atungata Ngai na ni ndiratungata Ngai na actually ni thiete Ngai akinjiguagira tha twina family yakwa ni mutumia ndandigire irake video asa ndandigire atindikanire na gicukuma na mucie ng'ombe ciarĩ kũu na mbũri agĩkamaga o akĩendagia iria maũndũ mau mothe magakorwo makiagĩrĩire na ndakiuma kũu guothe kwa starehe ndagĩcokirio kũu gwake mũciĩ na akĩnyamũkĩra koguo nĩ ndĩmwendete na ndirona ũndũ ũngĩ rĩu we ndĩrona kumania na haha rĩ tũkiuma mũhuro wa riũa rĩ o mũndũ agathii agĩthongete ũguo tondũ tũtiragĩtigana. Thank you. Yes. Asante sana. You know the irony ĩrĩa ĩhaha ũguo na ndienda ku extend this conversation na njĩra ĩyo atĩ andũ arĩa marakũnina mũno arĩa maratũma wĩingĩre thĩinĩ wa addiction no arĩa maratungata no atungatĩre acio you know no marakũraga ngoro no marakũra ndũbatiĩ ũguo nĩ marakũnina toguo rĩiga ona mũtungatĩri ciga andũ arĩa maramũnina ngoro no atungatĩri arĩa tũra expect nĩ mabatiĩ gũkorwo magĩgũcokereria we mũtungatĩri cige no mekwa no wacokera uracokire ta kuruta thĩinĩ wa mũtondo-inĩ Ngai arahotete gũgũthara ona ũgereirio ruo ruothe Ngai aroiganire ĩno nĩ ndungata yakwa na nĩngũmĩrũgamia hĩndĩ ĩngĩ Ngugi nĩ ngerete rũgendo rũnene mũno tondũ niĩ rĩrĩa ndamenyire ndĩna thĩna na rĩrĩa ndarũgamirie ũtungata-inĩ bishop wakwa no mũrata ona despite andũ acio angĩ nĩ yaheire option ya gũthiĩ rehabilitation na Ngai agĩthondeka njĩra ngĩthiĩ na nĩ thiĩte rehabilitation na ngiuma ndĩna thĩna mũingĩ mũno wa gweterera na kĩrĩgĩrĩro kĩnene rĩu nĩ ndagĩra nĩ ngũcokio kanitha na rehabilitation ĩbatiĩ gũkorwo ĩrĩ end to end no ngĩkora nakuo kanitha matũire manjetereire tondũ ndĩna cira gwambia process ya gũcira anyway nĩ mũtaratara wa kanitha na ndingĩregana naguo na ngĩgĩa gĩthigithanio kĩingĩ rĩu ngĩwacokerera njohi rĩngĩ tondũ ndirĩ na gwa gũthiĩ na ndirĩ na mũndũ ũngĩ nyandĩka wĩra ndĩna mũtumia ndĩna mwana na mũtũrĩre ndũnaikara ũrĩa ũgũikarĩte ngũ-expectaga ikiuma rehabilitation na koguo no nyende no ũndũ ũmwe wahĩngĩcire nĩ those expectations na niĩ ngĩnyua njohi mũno to the extent ya kũigua nĩ ngwenda gũkua na ngageria njĩra ciothe iria ingĩahotire tondũ nĩ ndĩrona rĩu nĩ nyararĩtwo biũ ona korwo no ngue na korwo nĩ ndakuire hĩndĩ ĩyo tondũ ndanakinya those extent nginya cia kũrwara mũno ndigwĩciria ona nĩ ingĩonire mũndũ wa gũthika na nĩkĩo ndakwĩrire hĩndĩ ĩmwe ũrĩa mwĩrĩ wakwa ũkandispose ũguo niĩ nĩ ndatuire na ngoro yakwa ngona nĩ nyararĩtwo biũ gũtirĩ mũndũ ona ũngĩigua ndĩna thĩna ngona ndĩna a lot of denial ngĩgerera ihinda iritũ what about colleagues arĩa mwatungataga na wahunjia rĩ nĩ mokaga gũkuona tondũ mũkĩrĩ colleagues nĩ ũmwe kana erĩ arĩa maroka o ũmwe kana erĩ aingĩ nĩ gũthiũrũrũka magĩtaragĩria makĩũragia akendia ngari rĩ tũmenye nĩ aharire biũ akendia kĩnarĩ tũmenye nĩ aharire biũ tondũ marĩ ona maũndũ maingĩ mao na ndimatuagĩra tondũ nĩ andũ niĩ ndainũkire nginya kũrĩa gwitũ mũciĩ Gĩtũgũ na nĩ wega tondũ kwĩna andũ marerorera Gĩtũgũ kũrĩa ndereirwo andũ a gwitũ maugaga nĩ kũrogwo ndogetwo ona my mother noguo ona niĩ nĩ ndakinyĩte handũ ha gwĩtĩkia no agakoragwo ngĩkĩte atĩa Ngugi ngĩrogetwo tondũ nawe nĩ ũkũrora mũtũrĩre ũkonanga ũguo ti taguo Ngai ũrĩa mũkoretwo nake angĩgũtwarithia no nĩ ndĩkĩtie kũmenya andũ rĩrĩa wona na tũkire gũteithia andũ ũhoro wa kwĩbanga mũndũ ena thĩna thĩinĩ wa mũtũrĩre wone mũndũ ona arĩa marathiaga cakahora matirathiĩ tondũ wa kwenda nĩ ũndũ wa gũtuĩka hopeless matirĩ na kĩrĩgĩrĩro na nĩkĩo njugire ndĩ barũthi wa kũhe andũ kĩrĩgĩrĩro atĩ Ngai nĩ okaga ona angĩikara no arĩũka mwisho rĩu ngĩgĩa na ihinda iritũ no ndainũka mũciĩ rekungwĩre Ngugi atungatĩri a kũu gwitũ itũra rĩa Gĩtũgũ nĩ marĩ mahoya ma interdenominational mũtungatĩri ũmwe rĩ wa full gospel rĩ na andũ a gwitũ nĩ mamũĩ rĩ nĩ anjũĩ kuma ndĩ kana kanini
na riria aheirwo horo wakwa akirwo mutungatiri ucio riu na ndatungataga ni anyuaga njohi ahuriire thimu wa Full Gospel ona koma yangu akirio pastor wa Full Gospel ona akimakirio ndugu agioka na mutungatiri wa Deliverance ya hau haitu gitugu na Sunday umuthi ni mago celebrateaga miakena magioka no ciugo iria manjirire ciugo iteretwo ni mundu ungi wothe thiini wa ministry mutungatiri tuoka tondu riria wi guku itura na ni kuramenyeka ni wacokire thutha ithuĩ tugikurora turona kiga gia Kristo gitihitio ngibatio na kiga gia turona kiga gia Kristo gitihitio icio nĩ ciugo iria nderirwo ni mutungatiri witagwo Gatune niwe mutongoria wa Full Gospel mwena ucio tutirakuona we wa ACK turona kiga gia Kristo gitihitio na no twende guteithania nawe uria tungihota mamokaga mahoya na nie Ngai arani deliver through mahoya ma andu acio kuhoya gwitu ma Deliverance a Full aki magoka kuhoera riria ria ngiri matarenda kunyona hihi metagirira riria ngukua kana maigue ondumiriri ria ngiuka no Ngai ni agereire njira iyo ndirathii uguo Ngai akiheana mweke ngicokera program ringi ya rehabilitation na niho ndonire undu umwe munene muno ndonire ni ati utangiamba kwiyenda we mwene na wone wendo wa Ngai no uture winyaranaga muno ni undu wa maundu maria andu marauga na maria andu mangikugereria ni ndambirio kuona wendo wa Ngai na ni ra kungwire ngugi ndiramenyire Katoroni prayer center hindi no ndiragiana na njohi nie ni nguoyo maguru ngathie Katoroni bishop wa Katoroni prayer center twamenyanire ndugamitio tungata tondu nie ni ndendete mahoya ngamukora kauga kanjira we ona ndanagikuona cathedral njukite ordination Heaven's Gate thiete muno twina my wife no ndirathie ngacoka ngoka maundu makarituha ngacokerera njohi wona kiumia kiria ndiratuire ndihingite kuria ri kai kurathi atia ugakora ni rio gwathuka muno ngaga kugia na gukiririria andu ingi maratwirorera twakorwo na he mundu ukubangite nguo ati riu ni akuma kwa muthuri athie tondu maundu ni marituhire he mundu ukugite rucio ndakaroka wira ni kwaga gukiririria ahoete Ngai arona Ngai titaroka nie ngona Ngai ni taikarire until undu umwe waheire ngoro yakwa thayo ni kumenya ati muturire uyu uria tuhoyaga ihoya ria mwathani tukauga reke wendi waku wikike no ti wendi wao wakwa ithuĩ tugianaga na wendi witu wiganire wendi-ini wa Ngai ngiamba ngihoya ihoya rimwe ritagwo ria serenity prayer ati Ngai he gwitikira na kugia na thayo wa maundu maria mahitukite uhe hinya wa gucenjia maria ingihota gucenjia na uhe otauku na ugi wa kumenya ngurani ya macio meri ngimenya maria mahitukite matingivutwo ati ni ndanyuire njohi ndi mutungatiri in history undu ucio ndungivutika no na honokia atia na hunjie nginya andu mone andu makihona ucio ndungiehera is in my past no ndu ria wiho riu ni kwiitikira na nikio waheire healing point riria waheire kwiitikira ngiumira mbere-ini ya andu ngiuga ni mane ndanyuire hau tamaka niho kuhona gwakwa kwambiriirie ningi ngimenya atiriri a closed mouth is a closed destiny kanua kahinge ni destiny hingiririe na ningi ngimenya undu ungi ngugi ati guoya ngoma ni auhuthagira gutuhinyiriria ithu andu aria twitikitie ndaturaga na guoya utanahe mweke na ningwenda gukwira ni wega muno ona kuhe these mweke uyu kana andu ni moi kana matiui ndathie hari andu aria manjitaga makanjira riu we ona ungithi gutungata kanithaku ni pale ciire ku ungithi gutungata no na kungwire riria ndaugire ngoma we ndukuhinyiriria ringi na guoya ndukuhinyiriria ringi na guoya maria mahituku ni mahitukite na ndiri hindi ngamacokera magoka mbere yakwa ngiuga I want to confront this Goliath otoria Daudi athire na ritwa ria Ngai akihe ngiuga wari wendi waku ngerere mau mwathani wendaga kunduta atia ndendaga umenye atiriri cege andu aria matihitio ngorori maiguaga atia na mageragira atia andu aria micii yao moritwo ni hinyari muciari mamu itu ni ariraga muno na akanyararwo itura mamu wa mutungatiri mutumia wakwa agereire maundu maritu muno mutumia wa mutungatiri mutumia wakwa ndanyuite njohi no ni agitwikire mutumia wa mutungate mutumia wa murefi o muthi uyu ri akonjira akaundu ati mathire handu
mahoya no tondu mundu na ni athinire muno mundu mauga atiriri gukira na mutumia wa mutungatiri ungi arugame akigeithia andu no ni aramenya mundu ri aratanga mutumia wa mutungatiri ri ni uria muthuru wake akitwa atia anyuire nona akeyuria riu nguka mahoya maya niki tondu ngoro yake no irekwa ati mami witu ri ukona ni kurero mamu wa mutungatiri ni ndimagereirie ruo ruingi muno na nikiona taira turai na mahoya hamwe nao ni ndimeraga sorry muno ukona ati mundu uria murevi ni aratuma andu angi ona magerere maundu ona makagera gutihio riu niguo ngukwira guoyo ucio wothe riria ndago confrontire to ria ngoria thaugire ngukana ritwa ria Ngai maundu maingi muno ni mahingukire na muturire wakwa no ahingukire na ngigia thayo na gikeno na ngimenya kwina andu marabatara gutungatwo gwiciria akamutungatiri cia o mundu ari atuhe rugano rwake o mundu ataririe rwake rwega tondu bikusira mathani macengerie muno no no wega ngurikenie we mwirori ratura neti kwina ciringi 300 gukunengera thutha wa ndagika cigana wa ndagika 3 tu gukunengera ciringi 300 oro riu aikoni gwitikira kwa thimu yaku uthi kwa mpesa wathi kwa mpesa uthi kwa piplu wathi kwa piplu wandike 9155 account rimwikire Kameme wikire ciringi 99 wale kiukira ciringi 99 wikire okay o rigira fatara kwa thimu yaku uthi kwa mpesa wathi kwa mpesa uthi kwa piplu wathi kwa piplu wandike 9155 account rimwikire Kameme no wale kiuko wikire okay rindi ore nira ria kuria muthia nigetha njuke kunengere mbeca ciaku thutha kainda gatari kunene baisa we ni ukuretwo kuria Smek Rehabilitation Center kuria mwena kuria mukoragwo na ni ukuretwo kiduna na andu aya maranyua na mareka maundu maria mangi mothe no tugunduiga o tura tunete deputy president ekigeria gukorwo akiuga horo unyu wa njohi ni murigo na ni murigo munene muno thiini wa bũrũri witu wa Kenya na ndiga oro muci especially thiini wa Central Kenya kwina addiction igurani hihi ungitara tendura marikania na andu tacio okay tukirikagiriria undu wa mbere ri Pastor Maina no agaithio ni njoki wa Kenya diplomatic ni ajira ngugeithie muno na Beni ogua na boda na mukoino turagira indo icio ni ndarikana koguo ri undu ingitara andu aya ri ni gukiritia awareness na ona mundu uyu ri tiga kumukondem wone tari kuitia ititie mwethere handu angiona toithio to nginya thi rehabilitation but no mwe therapy no mwe session taitho ni tutagwo kundu na tuthia tukaria na andu so ri mundu tocio ri tiga kumuna moya tere kindu kebeithie tuonaga murimu ni yakwa nyonaga murimu na nyonaga thina na koguo na njira ngwire tiga kumena andu aya kana utige kuona tari gwetua retua but muiyukie na wone mundu aranidio taithio ningi no igo pastor akiuga ne uma ni acokereire njohi tondu uria aretwo tigo gwathie kwa ndi matwara andu rehabilitation center kwa maundu matatu tukoona mo niguo kaona follow up ndagire mundu a follow up niko na exit plan mundu auma ri eguthi gwikatia niko na after care ndafuatirwo nikio ni acokire agicokere maundu mureke twambe turore muno so kuona mundu ucio ri muiyukie na one thina na gutiga kuona tari turi good thank you riu njitikiria ngo ciringi ngedenge ciringi 300 oro riu thona igwirire hindi nene muno njitikiria kunengeria oro riu aikoni witikirie kwa thimu yaku wathi kwa mpesa wathi kwa piplu wathi kwa piplu wathi kana 9155 account rimekira Kameme mekira ciringi 99 wale kiukira ciringi 99 wekira okay riu we no twatha nigetha tukunengere mbeca ciaku nigetha ukorwo wina cio ta mutunengere muhotani witu nigetha tumunengere mbeca ciake Captain Komu Kapitani we mwega Ndio oro waku Moro ndagwita kumoro kugwa Kameme ni ukuingirite thiini wa kihitaitano gitagwo Ndumu na Roto nithakaga muno kwanja ndagwita na ihenya ni tondu we niwe motani witu wa muthia waino muthi kuma kugwa kwibanga na niwe ndirahe ciringi ingĩ na ingĩ ciringi 300 aya unukore kwa 9155 nikuo kugu kuingirite oguo na ngure congratulations na ugithie na mbere na guikara mitambo-ini asante sana murathimo muno nĩngwambĩtie gũcũnga na no njũkĩre murathimo muno thank you so much asante sana thank you captain so thank you na murathimo muno asante sana thank you so ni motani mitu wa ciringi ingĩ na ingĩ ciringi Sergeant ya ngigeithania ndanona Sergeant nimesalimiana na nimesalimia Smek yote thank you so much asante sana tugacokia ngatho paiza no kugeithania ndai no horo tugacokia ngatho ta mediti ndatiga kuhanda
na tugacokia ngatho cia manyu Sergeant Kimenchu niwe munene wao ni no nginya akimugeithie nigetha ndakana kirwageithie kura ndura tugeithia Sergeant Kimenchu ni twakuona sana thank you na tugacokia ngatho riu o mundu ri ndagagondo athomaga thiini wa uturo na gwendo o mundu ahuthire ndagika imwe mune gcoka tuge horo ni nduri kuthomete na rugendo rwaku o ndagika ro imwe tuma na ndugakirie. Okay, thank you muno muthikiriria maundu maria mothe thomete kuma ndi kwa gukoro wa starehe na ndi guku kwa Ngai gutire kindu kiega na kingikorwo kiri kia bata kaba guikara kwa Ngai tondu nikuo mothe mekikaga makorago mari matuhu koguo uhotani wa Ngai no guikara Ngai wina uhotani wake ngoro-ini na gukorwo wi wa magegania na ndacokia ngatho ni gukorwo ati ni gutire rihabu ndakinyire no Ngai wa thiri ogwa akituma nywe mai ma muasko ngeigua manyururu koguo na magituma maundu mothe magithira na ngicokerera baba ni itagereire kundu thukuru ya gukorwo ati ni ngwirwa Ngai kara haha uririaga kiria kwenda ni ndi anyingirite ogwo muno tondu mbeo ya Ngai ndiumaga na ndihohaga. Asante. Tukuga kira gimakigithie matiari mbeo ya Ngai nda watu akurumia nawe mutugatiri cege ona kuna ndingi muno matugatiriri ati umuthe ni twathoma uhoro wa mwanya muno ati uhoro wigi andu aya tunaga tukimatitira njira mako mari arwaru tutitwamenya uguo ni gondo maratwandike ati na tutigucoka kujaji andu acio ntondu ringi andu makomena mirimu ngorani Reverend Cege ni undu uri kuthomete muture-ini waku kwetukira rugendo rwaku Rijo tutina exhaust maundu mothe we come for another day nigetha tuhe uhoro ucio. Thank you Gogi. In 1 minute. Undu mwe ni thomete munene ni uria ngwirire wendo wa Ngai na tha cia Ngai cikinyagira mundu wothe wi muhuro uyu wa riwa kana ni murogi kana ni muici kana ni muragani muici uria mambaniirio na Jesu ahonokire ndagika ya 30 ari haria mutharabai Yesu akimwira nie turithie nawe gikenero-ini tondu ndatumbukite nyonete ndona mundu wothe o uria hana ndiramenyete uguo ndi mutungatiri ona ndirari ona reservations cia kwata mundu ati wendo wa Ngai meciria maria twiraga mega na mathayo ri eciragia mundu wothe muhonoku no tari muhonoku na ni menyete uria Ngai agaruraga mundu uria agarurire Saulu akimutua Paul ni menyete uria hinya wa Ngai urutaga wira thiini wa muturire wa mundu undu uria ungenetie muno Ngugi ni kumenya ati kuri wa Kristiano moi wendo wa Ngai ni andu aria ingi mandungatite na aria manyumagiriria ona aria marandika hau aingi na aria maranyandikira na maranjatha ni a Kristiano a cathedral arata akwa aria mutuire muhoyagira ni gwenda kugana wega wendo wa Ngai uri kuri mundu o wothe kana ni murebi kana ni murogi kana ni muici uria mambaniirio na Jesu mari haria mutharabai-ini erirwo ukikena umuthi urikorwo haria ndiko tutierirwo handu arutaga taithi tutierirwo handu athiaga kanitha tutierirwo handu ahonokete koguo ndukanone mundu umunyarare tondu wendo wa Ngai ndui rucio kamutwara. Good. We uthomete tena uturo waku? Ni uturo wakwa thomete ati gutuika smart na gutuika smart ti gwikira wega gutuika smart ni acio tuike specific emu tuike measurable iyo tuike achievable aro tuike realistic na ti umanya about your time bound to be smart in life. Good. Ndenda kunegera makio nigetha mutungatiri maina uge horo na uge mundu angenda gukinyira urakinya ku na uratungata ku na uheane namba yaku ya thimu mundu angenda gukinyira. Okay, thank you muno Ngugi wa Karanja na ni ndacokia ngatho muthikiriria witu ni tondu wa gutuhe matu maku uratuika nduriguikana wega. Thank you muno ni tondu wa gutuhe matu maku na tugakorwo tugikuigua kana ugituthikiriria kuria guothe Ngai aturutite na ni tondu wa uhotani wa Ngai ni ngucokia ngatho muno kuri station ino kana Kameme TV ni gutuhengere ginya mweke uyu na gukorwo ginya turi guku nigetha tugoka tukeiturura tumaundu oro tuu tunini ginya tutari tuingi no ni tondu wa uhotani wa Ngai no ria twikire ndacokia ngatho gwata kuri mutumia wakwa
kuri ciana ni kuri nginya mami witu na baba witu ariwe mwanya na ni ndacokia ngatho ni gukorwo ati ndi aha ngicokeria nginya Pastor Dani kahinda-ini gaka twi kuria Murang'a JCM na gukorwo ahete nginya mweke ucio na gukorwo ati ndi ku kanitha-ini wa JCM thiini wa Murang'a. Otherwise tutingirigana wa Bishop Ben na ni tondu wa magegania na ni turagitanya thiini wa Murang'a ni gukugia church yungi kuria Maragwa wa JCM na Ngai ni egutuhotana na egutuiguira tha no ngienda kunginyira ukunginyira thiini wa thimu 0728 065 501 0728 065 501 0728065501 ndacokia ngatho ona ni kuria guothe ndagitungatira na kwihanda thiini wa kanitha wa Pefa kuma kuri offers ya Gibson ona arata kuothe Reverend Kameme ya Pastor John othe aria tuguthiete na makandwarithia gathabari. Ngai wa mwaro murathima na meke wega mahinda mari mothe. Goodbye. Thank you. Vaisa ndukigihoro mundu agenda gukuona kuno koragwo ku. Ndi ngoragwo kuria Murang'a kundu gwitagwo Smek Rehabilitation Center. Ndina more than 80 clients, have ladies, men, ndina andu aingi muno. Namba yakwa ni 0712 another 12 8989 0712 12 8989. Wewe uko Nairobi kana kuria kungi hakuiri no he namba ya director akimencho 0720 902 487 0720 902 487. Namba icio ni utonyita niki mwika ku Smek Rehabilitation Center. Smek Rehabilitation Center ri twaragia na andu atoga ni addicted na andu amena gathina na addiction to njohi tu na to drugs tu. Ni tuko na andu angi makoragwo na thina wa compulsive gambling, ni ko na angi makoragwo na sexual addiction, ni to na angi makoragwo na bipolar yago ni depression ukakara ginya bipolar, ni tuko na angi makoragwo na thina overspending. So ni tuko na kuri angi makoragwo na suicidal thoughts. So tukoragwo na andu aingi muno. So mau ni maundu maria tuturitaga anu andu atutaithagia na warobine ndakugeithia weka ndara mwena muheki. Mutungatiri woi makanitha-ini wathire kuri akristiano aku ni marenda kumenya wathire ku wambiriria kunyua na watiga riu wathire ku kuria ndathire ni makoretwo mamenyete tondu aingi ao ni makoretwo makiginyira tondu o to uria ndakwirire ndambirie utungata wa kuheana kirigiriro na kuruta wira tondu ndina rugano runene ona makiria yoguo twaria ndina history nene no ndaiukirie wira mweru woria Ngai anjikiire niguo ngoretwo ngiheana na ngiumiriria andu ngimera kwina kirigiro na kwina muturire ungi after wa mbere gukorwo uhingicanite kana urigicanite koguo ndira create awareness and prevention iria ngoretwo ngithomete kwana kada makanjitikiria guthie ngikirietagi prevention na ndiragika addiction counseling kuria SAPTA na ngagithoma maundu maingi ona ma kindu gitagwo trauma na Bible Society of Kenya iria tuku graduate by the end of this month na maundu mau mothe ndireka tondu wa riri ngugi ni ndirenda gukinyira mundu ucio wirima na wi mutaro tondu ni ngoretwo ho ndi njui uria araigua ni ndirenda gukinyira muciari ucio uroria kana ni guciara aciarire uru ucio nyararitwo na akarumo ona witigagira guthi kuona mutungatiri ni ndirenda kumukinyira hena mutumia unyaririkite tondu muthuri wake ni orire njohi-ini ni nyonete Monica maria agereire ona ciana cia andu acio ni ndirenda gu create awareness ati uria ni itamenyire gwitu kwina thina wa njohi ciana citigucoka guthinio ni maundu maria mathinirie maithe ndina ministry yo ona akorwo no ndirakiruta wira wa guteithia andu thiini wa center ikuria Limuru nikuo mwathani atuhete mweke no my broad ministry ni guteithia those perspectives na ihoya rimwe ndina rio ngugi ni ati kanitha ni ugukinya handu umenye ati kwina ministry nene ya andu aria morire njoi aingi ona mauma rehabilitation magaga gucoka kanitha tondu kanitha kwiragwo arebi ni oru magathi makerwo matikona Ngai mundu akaigua tari kumomorwo ni ndirahoya Ngai athia tuteithĩtie ningi makona ona giathini matiheagwo mweke wa tondu ni uraumire rehabilitation magagikirirwo makaga gwikirirwo divei mundu akawekirirwo agacokerera tondu kanitha andu matirenda kwihe room ya kumenya murebi au rehabilitation ri tukumutreat atia tukumuyukia atia ni ndi rehabilitation kwina atungatĩri anene muno senior mokaga kuona mwana wa mukristiano tondu mukristiano uri tubeca mokaga kumuona maito hakuhi matano
no ni ndire matingeciria horo wa mutungatiri no riri marona ucio ni mwega tondu ithe ni wa kanitha no matiraririkana omwe wao urite ni wega turirikane turi andu no ucio urite Ngai no amuridimu ni wakwa munene ni kuga ati Ngai atuteithie kuonera andu acio ni ngwenda kuga ni wega kwi Monica ona atungatiri no ndi arata manyitagira na manyumagiriria ni wega muno inyu aria murugamite nani ona aria mungigua ringi ni mukoretwo ni ndiri undu nguite na njuga ni wega kwi my mother and Monica mundu ungienda uteithio wothe kwina aciari makoretwo makinginyira tukorania ni atia tukariria ciana ciao tukariria thuri yao na Ngai agakorwo agithondeka njira mundu ungienda kunginyira namba yakwa ni 0707 374 370 0707 374 370 na ya Airtel ni 0731 163 363 0731 163 363 ndukaigue guoya oka undu ucio rona uri muritu ona riu Ngai no athondeke njira bwana wa bariki tuhoere turikiririe kei tuhoe mwathani ni twakwira ni wega tondu wa wega no tugi waku kuma riria tukire haha ni ukoretwo ri hamwe na ithuĩ tugiciria uhoro wa maundu maria mana turigisha na makiria muno tukite kuheana wira na kirigiriro ati we uri Ngai wina hinya munene aria magututhikagiriria na aria magutwirораgira we niwe uwi njira iria maragerera aria mena morito na aria magukinyite mwisho kugerera mawira maitu uromahe kiambiriria kieru aria manyititwo migwate ni uhoro wa utumiri wa indo icio twanahuthira njohi na ndawa cia kurevia mwathani uromateithia kugerera mawira maitu gukwirigirira gukira maundu maria mangi mothe aciari atumia na ciana iria magereire moritu maria aria twitanitio nao managerera uromagiria maithori uromateithia gukwirigirira na gugweterera na ithuĩ tuteithie kugia na hinya na gukwihoka muno na mwathani uthie na mbere ugitutongoragia we wi Ngai utari waremwo ni undu thu citu na aria matucuthagiria magieterera guthira gwitu monage riri waku ugikenga na ithuĩ tuteithie kwinyihia na gutura tukugocaga tutikaneone tuture tukuonete ririkana Ngugi wa Karanja and the Kameme TV fraternity ni undu wa ngorone ni umuhete ya kuyukagia andu aria matirikitwo agitwakorwo nake ni marigagwo agiraga andu aria matari kiene niki no mwathani ni utungata nake umuhete wa mwanya muheage hinya ona aria arateithia maundu-ini ngurani umuteithie turathimio na riu tukiumagara utugitire no tuhe kiambiriria kiega gia kiumia na noguo tukuhoera aria maratwirorera na thikiriria itu umahe kiambiriria kiega gia kiumia thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru amen thank you so much ntondu wa gwitikira gukana ni mui ithuĩ ni tukorwo twi committed na gukorwo tugikinya na tukihe andu othe mwihoko na tugacokia ngatho tondu niturigia na time ingi tuke tondu tutinagia na mundu kuheana rugano rwake nigetha tumenye stages icio ciothe mundu agereire niturigia na hindi ingi nigetha muke na haria hothe tungihota kumuteithiriria nigetha muhote gukinyuki na guthii na njira iria ingi nitugeragia nigetha gutigira maundu mothe ni makinyanira thank you so much na makigwa maundu maria mothe maririo haha tiguo murugamo wa Kameme TV ni murugamo witu kiumbe mundu raheana rugano rwake na njira njega nitwagucokia ngatho cia mwanya muno nitukenaga muno tondu wa wendo waku ruthie na mbere kugutu ndunogaga thiini wa tabara ya kwibanga mahinda twambagiriria tugacokeria media max ngatho CEO witu producer wa program witu cha munare othe matumite muthenya umuthi tuike gukorwo kinyaniria ngamucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku ninyu mwaturira tukamucokeria ngatho ni njetago Ngugi wa Karanja MC ungenda kunyona thi Facebook Ngugi wa Karanja MC official ungithie YouTube ni kundira kuwa mande kinya muthenya umuthi Ngugi wa Karanja ku ni ukugura ku YouTube na kuria kungi guothe tutunganaga tukamucokeria ngatho cia mwanya muno ngwenda kwamukio nigetha gwithirio tuko mwega na ngondithirie wiki njega iyo rio ni ndathimi cia mwathani Ngai angikenda na atuhe rutha tugatugana muthenya wa Sunday thini wa tafaregi yaku ifa kugenda tuko mwega na ugenda hwaini mwega God bless you thank you so much asante thank you so much asante sana thank you.